Men kwa ihinda rĩrĩ twambe tũikĩrie oro hanini nĩ tũracokereria Thengio muno atangathia itu aria me kuria DSM Place kuria Kijabi Street Nairobi. Thengio nĩ tũramwamũkĩra na njĩra ĩgwete. Niĩ ngĩtwo Gatonyo wa Mbũgua na ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma mũciĩ wa Karen. Gũkũ nĩkuo tũkĩte nĩgetha tũkorwo na mĩario na Deputy President wa kerĩ wa bũrũri wa Kenya, His Excellency Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua. Twĩ nake haha nĩgetha tukorwo tũkĩaria maũndũ marĩa me bũrũri-inĩ, no tũkwaria maũndũ marĩa mahutĩtie andũ aitũ. Nĩ tũkoragwo twĩna wendi mũno waku gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa twĩna ndereti ta ĩno, koguo no ũthiĩ na mbere na gũtwĩkĩria ndũmĩrĩri, no wagwete kaũndũ, no ũtũrie kĩũria namba-inĩ citũ iria ũhetwo either TV-inĩ kana radio-inĩ, tondũ tũragũkinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe kũhĩtũkĩra Kameme FM, Kameme TV, ona kũhĩtũkĩra nenda citũ cia ũkinyanĩria. Your Excellency Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua, wĩ mwega rũcinĩ rũrũ? Ndĩ mwega mũno Gatonye. Thengio nĩ gũtũnyita ũgeni kũndũ kwega, kũndũ gũthaka. Thank you so much. Karibu sana. Asante sana. Ũyũ nĩ mũciĩ wanyu Gatonye. Thank you. Hĩndĩ ciothe gũkũ mwĩ karibu, tondũ Kameme kayo ka mũingĩ nĩ redio ya bata mũno na yendetwo mũno nĩ nyũmba itũ, na nĩkĩo ndĩramwĩtire. Thank you. Na ndinamũtukania na andũ angĩ, tondũ athikĩrĩria aitũ nĩ maranjĩra kũrĩa guothe ndathiĩ twarĩrie kũhĩtũkĩra Kameme. Asante. Tondũ Kameme nĩ gatũheaga ndeto ciama cararũkũ na gagatũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Koguo niĩ nĩ ngwenda kũmũ encourage mũthiĩ na mbere. Thank you. Andũ aitũ mena Kameme kayo ka mũingĩ igana kwa igana, kũndũ guothe ira rĩrarĩ Kĩrĩnyaga tũgwetereire Kameme, rĩrarĩ Kiambu tũgwetereire Kameme. Nĩ mũraruta wĩra mwega mũno Gatonye, na mũthiĩ na mbere na kũhe andũ aitũ ndeto ciama na kũmetĩkĩria mahũre thimũ mauge ũrĩa makwenda kuga, kũmetĩkĩria matũme message mauge ũrĩa makwenda kuga. Hĩndĩ ciothe mũikare mũrĩ objective na mũkarekaga andũ maheo ndeto ũrĩa ihiana. Koguo thengio ndĩraũririe mũke na thengio nĩ gũka, na nĩ njokagia ngatho tondũ nĩ mũheaga kanya kwaranĩria na andũ a nyũmba itũ. Thengio. Nĩ andũ aingĩ mũno matwetereire na nĩ njũĩ tũgũkorwo tũkĩamũkĩra ndũmĩrĩri kuma kũndũ na kũndũ, no reke twambĩrĩrie na ndeto ĩrĩa ĩrarĩrĩrio mũno bũrũri-inĩ wa Kenya mũthenya wa ũmũthĩ. Andũ nĩ makoretwo makiuga maũndũ ma njũragano, nĩ maũndũ maroneka, nĩ maũndũ macokete, nĩ gũkoretwo na maũndũ megiĩ ũnyitani wa mĩgwate. Maũndũ macio nĩ makoretwo mekuo ica ikuhĩ. Tũraria ũhoro wa mwanake wa mĩaka 31 ũyũ ũranyitirwo gwĩtuĩka nĩanyitwo nĩ borithi agĩcoka kuoneka erogĩtwo wĩtagwo Joab kuma kũrĩa Homa Bay. Your Excellency nĩ wĩrĩga kuga atĩ gwĩ gĩkundi gĩthondeketwo kĩa njũragano. Ndĩrenda hihi ũtwĩre maũndũ megiĩ gĩkundi gĩkĩ angĩkorwo gĩkuo gĩathondekirwo rĩ? Thengio mũno Gatonye. Wa mbere nyambe njoe mweke ũyũ gũtũma ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya kũrĩ ithe wa mwanake ũcio gwĩtwo Albert Ojwang. Nĩ mwana wa mũmwe ũrĩa ũroragirwo ta nyamũ ya gĩthaka nĩ thigari cia borithi itũmĩtwo nĩ Deputy Inspector General gwĩtwo Lagat. Na mwanake ũcio towe wiki, ũcio nĩ ũndũ ũrĩa ũramenyekire. Nĩ anake aingĩ mũno ciana citũ makĩria ya igana ciũragĩtwo ihinda rĩa mwaka ũmwe nĩ ũndũ wa kwĩyaria, nĩ ũndũ wa kwaria ndeto ciama, nĩ ũndũ wa kwaria ng'enda-inĩ cia mohoro, na ona aciari arĩa ciana ciao cianyitirwo mĩgwate na ikiũragwo. Nĩ ngwenda kuoya ndũmĩrĩri ĩno kũmera pole, kũmagiria maithori na kũmera nĩ njũĩ ruo rwao ta mũciari. Na ira kũrarĩ Father's Day, na no ndĩronire nginya arĩa mekĩte mĩtugo ĩyo magĩtũma ndũmĩrĩri atĩ Happy Father's Day. Rĩu mũthuri ũcio ithe wa Ojwang ararĩ mwana wa mũmwe, ndarĩ mwana ũngĩ, atĩ ũramwĩra Happy Father's Day na mwana wake ndarĩ ho, nĩ oragĩtwo. Gatonye ũkorwo nĩ ũkũririkana mweri 26 mweri wa gatandatũ mwaka ũcio wahĩtũkire, day of the Deputy President, nĩ ndetire press conference Mabatha na ngĩra bũrũri wa Kenya ũrĩa kũrathiĩ ũhoro wa njũragano ya ciana citũ, na ngĩkania William Ruto ndĩ mũnini wake ndĩ obici, ngĩmwĩra mĩtugo ĩyo niĩ ndingĩtĩkania nayo, tondũ hau kabere rũhonge rwa National Intelligence Service nĩ rwetirie andũ 101 maofica kuma kwa AP magĩtrainwo kũgwata andũ mĩgwate, torture, kũũraga na cover up. Na niĩ ngĩkorwo ngĩra Ruto
tugithurwo nitwerite andu mitugo yo ya kuraga andu ya extrajudicial killing ndikahaneka thirikari-ini itu ndikimuria riu mugatheri maundu maya na nitweriria andu matikahotekeka ri niki wetikiria andu aya aku majiriria agetua ndaramenya agetua gutiri ruto cio rathie na mbere waiguire agikana akiuga gutiri njuragano irathie na mbere we mwene agakana maita maguĩ matano no tondu nakĩrĩ thirikari-inĩ ngĩmenya gĩkundi kĩu kĩarĩ ho na kĩrĩ ho na gĩkundi kĩu nĩkĩo gĩkĩte mĩtugo ĩno ya kũraga ciana na ĩno ya Ojwang no ĩrĩa yumĩririe nĩ andũ aingĩ mũno moragĩtwo gũtarĩ mũndũ ũramenya ona ĩno tige nĩ andũ gũkorwo marĩ maitho biũ rĩ cover up ĩrĩa ĩrekĩtwo nĩ nene mũno tondũ nĩ ũrora mũndũ ũgwĩtwo Amin director wa DCI araheanagia atĩ Ojwang arutirwo Cero Central atakũigua wega agĩtwarwo thibitarĩ agĩkuĩra moko-inĩ ma mandagĩtarĩ no rĩu kamera iria ici kũrĩa thibitarĩ nĩ ironanirie atĩrĩrĩ arĩ mũkuũ ngari yakinya igirwo hau ndagĩka 24 magĩcirwo makũmũingĩria tondũ tayarĩ nĩ mũkuũ rĩu mũndũ to ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo atigithĩtio wĩra na njuge Gatonye nĩ tũramaka mũno atĩ tũcokete harĩa twarĩ hĩndĩ ya wathani wa Moi atĩ mũndũ agamba ng'we atĩ mũndũ auga thirikari ndĩrathiĩ wega auga SHA ndĩraruta wĩra auga kwĩna ũici akanyitwo mĩgwate akoragwo na nĩguo tũrauga atĩrĩrĩ no nginya andũ a Kenya rĩu matua itua atĩ thirikari ĩno no nginya ĩthenge tondũ ona ithuĩ tũrĩ akristiano kĩrĩkanĩro nĩ gĩtwĩrĩte harĩ mawathani marĩa mwathani arutire kũrĩ andũ ake ndũkanorage mũndũ na thirikari ĩno ĩtuĩkĩte nĩ ya njũragano na andũ arĩa othe me thirikari-inĩ honge cia ũgitĩri othe nĩ party ya ũhoro ũcio matongoretio nĩ William Ruto koguo njuge atĩrĩrĩ gĩkundi kĩu gĩathondekirwo rĩ kĩu ũraiga gĩathondekirwo mwaka wa 2024 hĩndĩ ya maandamano ma Gen Z matanakinya na nĩkĩo kĩahũthĩrirwo kũraga ciana citũ koguo rĩ na Ruto nĩwe mwene ũhoro ũcio na andũ ake na maundu maya ma Ojwang no marĩa mareyumĩririe nĩ maingĩ mũno mekĩtwo nĩ ciana nyingĩ mũno ciũragĩtwo na nĩ ũraiguire Ruto akĩhenania mũthenya cararũku akiuga atĩ andũ arĩa othe manyitĩtwo mĩgwate nĩ mainũkire rĩu tũikaikarĩte rĩ mwanake ũcio nĩ oragwo na ndeto ici irageria gwĩkwo cover up tondũ mũndũ ũrĩa waruta wĩra ũcio wĩtagwo Lagatĩ nĩ mũndũ waruta wa moko mena mũndũ wĩtagwo Mũkomen na nĩo mararuta wĩra ũcio mũndũ ũcio nĩ wona ũrĩa aragitĩrwo na rĩu rĩ thigari ici nini na ndĩrendia thigari ciĩmenyerere mũno werwo nĩ mũnene waku ũhũre mũndũ kana ũrage mũndũ ndũgetĩkĩre tondũ ndeto icio rĩ ingĩthiĩ hĩtane rĩ nĩ gũkũgarũrũka rĩu rĩ andũ aya nini nĩo maranyitirwo mwene kũruta wĩra ũyũ rĩ ũrĩa ũraugĩte mwanake ũcio akanyitwo ũrĩa ũraugire ahũrwo ũrĩa ũrarũgamĩrĩire oragwo mũndũ ũcio no kũgitĩrwo aragitirwo nĩ William Ruto na andũ aya nini rĩ othe marĩ mbaũ-inĩ noguo nĩguo gũthiaga tondũ hĩndĩ ciothe na nĩngwenda kwĩra thigari mũmenyerere mũno ũrĩthiĩ wĩrwo ũikĩrie Rigathi wa Gachagua tear gas ũthiĩ ũikie kwa mũtino mũru rĩ mũndũ ũmwe ngurubu-inĩ ĩyo either Rigathi wa Gachagua kana ũrĩa ũngĩ akue we nĩ wagĩrwo no ũrĩa ũkwĩ watwarwo igoti-inĩ watiga mũtumia waku watiga ciana ciaku ũrĩa ũkwĩrire ũthiĩ ũkaruta wĩra ũcio rĩ arĩ o gwake mũciĩ njĩre thigari citũ atĩrĩrĩ katiba ya 2010 nĩ yetĩkĩririe andũ gwĩka mĩcemanio tigai kũhũthĩrwo gũthiĩ kũhũra andũ na tear gas tigai kũhũthĩrwo gũthiĩ gũthararia mĩcemanio tondũ kangĩthiĩ haitane kaũndũ we nĩ ũgũkuithio mũrigo ũrĩkũ nĩ ũgũkuithio mũrigo ũcio koguo njuge atĩrĩrĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ andũ a Kenya mangĩka rĩu tondũ nĩ magĩkinyĩte mũico matinyita mũndũ ũcio wĩtagwo Lagat matinyita William Ruto matihota gũkĩgiria ciana ciũragwo rĩu rĩ matigĩtwo tu na matharaita mao andũ a Kenya me helpless no mena handũ hamwe tu mangĩteithia kura yao na gũtirĩ ũndũ ũngĩ andũ a Kenya rĩu mangĩka rĩu no kwĩyũmia na kwĩharĩria nĩ ndĩraiguĩte kwĩna rĩtana DIG atĩ nĩ abatiĩ gũkorwo agĩtiga wĩra Minister wa Interior roiga ũthuthuria ũcio no ũrathiĩ na mbere koguo no tene ndangĩtiga wĩra tondũ mũndũ ũgwĩtwo Lagat na mũndũ ũgwĩtwo Mũrkomen rĩ nĩo mahetwo wĩra nĩ William Ruto wa kũnyamaria andũ arĩa othe marabingana na William Ruto kũmagagia na kũhakikisha atĩ gũtirĩ mũndũ ũrera William Ruto nĩ arahĩtia ka thirikari yake ndĩrathiĩ wega Lagat ũcio gũtirĩ hĩndĩ angĩhera ona mũngĩtinda mũkĩanĩrĩra agũikara hau na gũtirĩ igoti-inĩ arĩtwarwo koguo rĩ andũ a Kenya mangĩgĩka atĩa wĩra no kwĩharĩria na kura ciao
moke mehetie mundu wetagwo William Ruto. President arigire uthuthuria no rathi na mbere ni urehoka he uthuthuria wiki gutire thuthuria rathi na mbere tondu riri mundu uria watumarire mwanake uyu agirwo ni wekaine mundu uria augire mitugo yarekirwo ni wekaine riu ni ona niki uratwiria hatiri uthuthuria wiho maundu macio mothe ni moekaine iyo ni yetagwo cover up nyamu yetagwo IPOA ri andu acio othe marekerirwo hau ni William Ruto no gututhiururukia maratuthiururukia gutiri undu uriuma no horo ucio kiria gugwika no gukunyitwo thigari ici cia thi ciganona ituike mburia igongona itwarwo igoti-ini no andu a Kenya othe ni moya acio tio mekite mitugo yo mwene mitugo yo ni mundu ugwitwo Lagat no riu andu a Kenya no kwiharĩria na kura ciao nigetha thirikari ino ingatu kurehwo thirikari irahe muoyo gitio itari no horo wa uragani tondu gutiri undu andu a Kenya mangika riu hara tukinyite ni turonire kwina maandamano ni undu wa kiundu giki Nairobi na turona maundu nginya ngari gucinwo kiundu giki ni gikoragwo gikirwo ona kana ni maandamano hihi tuga borithi ni mahuthagira hinya Your Excellency borithi mangika atia hindi iria nima andu mena kihoto gia kwiaria na kururungana no hindi iria ninge moimira barabara-ini ni ngari iracinwo utiri ngari iracinwo ura kureka Nairobi ri mundu gwitwo governor wa guku wa Nairobi ni athondekire kimubango hindi ciothe ko mina maandamano ma thayo ta maria mari ku emergency akabanga mikora yuke bore andu icine indo nigetha borithi cione ha gutonyera nigetha gutige ko maandamano ma thayo ngari icio iracinirwo ri irachekirwo kwa NTSA ona itire kuo ngari icio ni ngari cia thirikari igacinwo nigetha kuoneke andu aya mokire barabara ri ati ni andu oru ni andu marananga indo cia muingi gutire kindu ta kiu andu acio othe marokire kuhura agency ri marabangitwo ni governor wa Nairobi na no bangaga na no gwathire hindi ya agency murugano wa agency wari peaceful ugitumirwo mikora ya Nairobi na no gukurekirwo nginya hindi ino na no nginya riu marabanga ati mweri 25 muthenya uyu andu marenda kugia na kiririkano ya ikuo cia agency governor ucio wa Nairobi athondeke mikora yuke anjie kuhurana na andu nigetha borithi cione ha kuingirira maundu maya marekika mothe ri ni mitugo iria ina thirikari ino na maundu macio gutiri undu Ruto atoi tondu Ruto na governor ucio marutaga wira me kindu kimwe ona ria ndari mwiki PCA mweri 3 wa kana governor ucio wa Nairobi ni atumite mikora yuke tutharikire thiini wa kanitha na William Ruto niwe wahuthirire Lagat kweheria thigari nigetha tutharikirwo no tukimenya mbere koguo magiukari magikora metereirwo ni anake aitu na makihurwo muno koguo njuge maundu macio ni marathie na mbere Nairobi na wonire nginya riria William Ruto aceraga Nairobi aceraga na mikora ni aburirie andu muno ni president wa Kenya aracera Nairobi ate guthii kurora maendeleo no andu aria mamumite thutha kihiri kia anake ni mikora irathie gitunyaga andu tha igitunyaga andu thimu ikihutagia atimia nyondo ikihutagia atimia ciero magika mitugo miuru muno guku Nairobi riu haria siasa ino ya Kenya kinyite na Nairobi haria kinyite ri William Ruto ndangihota guthii Nairobi mena ngavana matari na mikora to ni morirwo ni andu riu nigetha mahote kuingira Nairobi ri ni gucokaniria mikora koguo njugi atiriri maundu macio mothe andu ni moi gatonye gutire ngari iracinirwo ya mundu na nduiguite mundu auga ngari yake ni cinitwo tondu ukorwo muthi ukwi ngari ya ukone ngari yaku iracinirwo gatonye ri ni ungiumirite ukahura riboti kwa borithi kauga ngari yakwa ni iracinirwo utire mundu uiguite akiumira ngari icio ni iracekirwo ni anake agency ngenda-ini cia NTSA utire ngari one mwe registered hau ya mundu koguo ri no kaundu ga kugeria kurehe thigari nigetha ihure anake ihure ciana iria irare barabara utuike ati ciana icio ni iracina ngari ciene tukirikia ndeto ino muheshimiwa ni mwaka urathie guthira kuma hindi iria Gen-Z moimirite barabara ni undu wa maundu ma finance bill kuria andu maroiga muthenya uyu ukungwirwo ndaiguire nginya ukiaria ndeto yo Senate ndiui kana ni uranyita mbaru kiundu ta kiu o hindi iria abitha a githirikari moigite ona ti maandamano ria igeria ria ugaruri wa githirikari ndiyo atogwika nie ndiri ona guoya ati hihi ciana citu ingiumira thirikari ni kahuthira mikora guciuraga na gavana wa Nairobi mikora irutwo na guku umoja kayore na kuria kungi yuke uraga ciana icio tondu ndarora andu aya haria makinyite the level of desperation ire na William Ruto na andu ake iguru muno koguo ri ni kaundu ga kwenda gwicirio tondu ciana icio no ciana citu na ni nyina magangoro muno ngiona thakame giitika muno ya ciana koguo ri ni ndingiona ni ndingiurio riri gathi wa Gachagua
niĩ no nyende ciana icio itikaumĩre barabara tondũ twaciĩset ciana icio ciaumĩra barabara nĩ igũcetwo ciũragwo na ndĩrakwĩra Sakaja tayari nĩ abangĩte mĩkora ya kũhũra ciana icio na koguo niĩ ngĩona no nyende kũria aciari commemoration yo tũmĩkĩre tu o mũciĩ tondũ ciana ici ciaumĩra andũ aya nyota ĩrĩa menayo ya thakame nĩ nene mũno nĩ marenda gũita thakame mũno ndiũĩ nĩkĩ thakame ya ciana ĩramakenia ndiũĩ ndingĩhota kũ explain nĩkĩ tondũ ndirahota kũ understand nĩkĩrĩa kĩratũma William Ruto ende thakame mũno ya ciana koguo rĩ tũtigatware ciana citũ gĩthĩnjĩro tukĩonaga tukĩmenyaga biũ ũrĩa kũbangĩtwo nĩgetha ciana ici citũ ituĩke cia kũragwo niĩ hakwa atongoria ngĩhino ngoma ũkona maoni tofauti no niĩ tondũ nĩ njũĩ Ruto mũno na andũ ake rĩ ciana icio citũ nĩ ikoragwo na tũtikwenda ciana ikue tondũ tayari twĩna kĩrĩro kĩnene mũno kwĩna maithori maingĩ mũno tũtikwenda mwana wa mũndũ ũmwe mũciĩ acoke atuĩke ningĩ nĩ wa gũthikwo niĩ ũguo nĩguo ndingĩona ndĩ Rigathi wa Gachagua reke tũke ndeto ya kĩama kĩa DCP kĩama kĩrĩa mwĩrĩga gũtuania abithaa kĩo tweregeire nĩ gũkorwo na kĩrugũrio actually tũrecengia mũthenya wa ũmũthĩ tũngĩũka gũcemania tũngĩkorwo tũrugũrĩtie ngĩigua nĩ mwarĩha kĩharo kana nĩ mwabuku kĩharo gĩa Kasarani ngĩcoka ngĩigua ũhoro ũcio nĩ wa Kanjũ gacoka ningĩ ngaigua ndeto ikĩario ikerwo ona kĩharo gĩkĩ mũtiambukĩte nĩ kaũndũ mũreka ga sympathy tũtarĩrie kũrĩa maũndũ makinyĩte thengiũ mũno Gatonja nĩ ũkũririkana ngĩkwĩra nĩ ngwĩka kĩndũ gĩtagwo consultation na andũ a Kenya na andũ a nyũmba itũ tondũ mahĩtia marĩa twekire manene tũgĩthiĩ ũhiki na William Ruto twathire ũhiki na ngari ene na andũ aitũ nĩ manjĩrire mahĩtia macio tũtikanacokere rĩngĩ tũtikanacokia kana harĩa karũmĩirwo na makĩnjĩra thondeke ngari itũ ĩrĩa tũgathiĩ nayo gĩthurano na ĩrĩa ĩrũgamagĩrĩra maũndũ maitũ na nĩrĩo ndekire mĩbango ĩrĩa yothe yagĩrire ngĩthondeka kĩama kĩa DCP kĩrĩa twatangathire mweri 15 wa gatano obici itũ kũrĩa Lavington na no thirikari nĩ yatũtũmĩire mĩkora ya gũtũhũra ĩkĩgeria gũthararia igongona rĩu na twarĩkia kũruguria kĩama kĩu tũkiuga nĩkĩo gĩkĩ gĩtagwo DCP Sikiza wa Kenya marangi makĩo nĩ maya na tũkĩrehe ũthiũ wa Kenya no nĩ twarehire chairman wĩtagwo Parasina nĩ Bomathai tũkĩrehe deputy party leader Malala nĩ Mũbaruhia tũkĩrehe mũirĩtu ũgwĩtwo Owino nĩ deputy secretary general tũkĩrehe mũndũ wĩtagwo Martin Ole Kamwaro nĩ deputy secretary general tũgĩtukania ũthiũ wa Kenya tondũ Ruto nĩ akoretwo akiuga ithuĩ tũrĩ a kabira na kĩama gitũ nĩ kĩa ũkabira kĩama gitũ nĩ gĩa Kenya ĩrĩa yothe nĩ twabangire igongona inene mũno kũrĩa Kasarani na tũkĩbuka kĩwanja kĩu twendaga mweri 4 wa gatandatũ twathiĩ kuo andũ aitũ makĩrwo mweri 4 gũtingĩhotekeka no mweri 3 kĩwanja gĩkuo tũgĩcenjia marũa tũkĩũria mweri 3 tũkĩandĩkĩrwo marũa na tũkĩrwo tũthiĩ tũrĩhe mirioni 3,700,000 andũ aitũ magĩthiĩ kũrĩha na ũrĩa marũa mokire gũgĩtuĩka kĩwanja gĩtingĩoneka na gĩtikuoneka ica ikuhĩ koguo tũcarie kũndũ kũngĩ twagĩtuĩria biũ rĩ William Ruto nĩwe wagiririe na akiuga kĩama kĩu gĩtigetĩkĩrio kũrugurio no na angĩgiria kĩama kĩrugurio rĩ kĩama gĩkĩ tararĩ gatonye kĩngoro-inĩ cia andũ gũtirĩ mũndũ ũtoĩ ũhoro wakĩo na kana kĩrugurio kana kĩage kũrugurio rĩ kĩama nĩ kĩendekete kũrĩ andũ na andũ makamenya kĩamũkĩrĩtwo atĩa especially kĩamũkĩrĩtwo wega mũno kũrĩa guothe rĩrĩa ndĩrarĩ Kĩrĩnyaga no DCP mũthenya ũcio ngĩrarĩ Nyandarua ndarĩ Laikipia nĩ DCP ndũraga Kiambu nĩ DCP ndũraga Murang'a ndĩrarĩ Mombatha ndĩrarĩ kũrĩa gwĩtagwo Kilifi ino kĩama nĩ kĩega nĩ tũracaria kĩwanja kĩa mũndũ kĩũmbe private na to nginya gĩkorwo nginya kĩrĩ Nairobi ona ũkorwo tũgĩtwara macinani twĩ tayarĩ na heiwanja ta ithatũ tuonete njega na nĩ tũkuoya kĩmwe na twarĩkia kuoya kĩmwe nĩ tũgũtangatha mũthenya no tũkũrugũria nĩ njũĩ William Ruto maracaria kĩharo private iria ingĩ tũngiuga public nĩ tũtingĩtĩkĩrio tondũ ona gĩu gĩa Kasarani nĩ gĩa public tũngĩarĩhire mirioni 3,700,000 mbeca icio ituĩke nĩ cia gũteithia mũingĩ tũkĩgirio na nĩ tũkĩrĩ na riboti atĩ thirikari ndĩrenda kĩama gitũ nĩkĩo kĩama kĩrĩa Ruto aretigĩra mũno thĩinĩ wa Kenya no njuge kĩama nĩ tũkũruguria nĩ tũĩ Ruto no agatũtanga na nĩ agatũthigitha nĩ agatũtũmĩra mĩkora na maũndũ marĩa mangĩ no nĩ tũkeharĩria tondũ rĩu harĩa tũkinyĩte rĩ na mĩcemanio yakwa matũraga matharũragia no anake aitũ nĩ maragitĩra mĩcemanio yakwa nĩ ĩrathiĩ na mbere niĩ ndikoragwo na thigari
na ndiate kana atia no andu aitu ni matuire itua makiuga micemania yakwa ndigatharurio ringi na riu nikio rona micemania yakwa ndirathie irarangirwo ni anake ndirari haha rwaka anake maratumetwo hau ni mumbunge wa kuu matharurie mucemanio wakwa maratwarithirio ria kamuti ni anake anake akwirutira kana ni kwirutira anake aitu riu hara makinyite ri marauga Rigathi wa Gachagua anake makia DCP ri matikonya mario ringi ni William Ruto ni merutire gutugitira koguo ri ona muthenya ucio wa kuruguria ni tugakorwo na andu akuigana ni motoe ni uriku tukumenya ni uriku na tugutangatha na mucemanio ucio ni ukarangirwo na ni ugathie na mbere nginya urike tondu haria tukinyite Kenya no ti ya mundu na gutiri hindi kungituika ati tukuhahithio twenderio twikirwo hahu twenderio guoya ati gutuike gutiri handu tugathie koguo njuge nturacitwino ajetha tutuonete njaya Nairobi na kiwanja kinene turenda gukorwo na andu 40,000 50,000 na muthenya ni tugutangatha na no tuguthie na mbere na kuruguria kiama gitu no na tutari turaruguria atonye kiama githiete wega muno na kiama giki njuge atiriri tondu wahekanya kiama giki gitu nikio kiama kiria giguteithia nyumba itu tondu 1 ni Rigathi wa Gachagua gutire mundu ngingura namba 2 kiama kiu gitingigurika na gitingihota gutonyererwo no ni ngwenda kuhakikishira andu itu atiriri gutire mundu ona umwe preferred na gutire nie candidate nake ona umwe kiama giki gitu ni gigakorwo free and fair nomination na ni turajirie register members to ni omageka nomination koguo ni ngwenda kwira mundu wothe urenda gukahurana giturwa o giothe na kiama kia DCP agia na thayo ati gutire mundu ona umwe ukanengerwo tigiti direct na ni turaugire ni turathondekire ma coordinator maji guthondeka kindu gitagwo county aspirants forum aspirants maji kwaraniria nigetha maji kumenyana mahingure obici maiguithanie nigetha muthenya uria ugakinya wa nomination magathie kuri muingi nigetha mundu uria ukaheo tigiti wa kiama kia DCP niwe tukanengera koguo njuge ni kiama kiega na ni kiama kia bata na njuge koguo ona andu aria muroneka ringi magucereire kuria wa Munyoro mukagaithania koguo ona oti ati ni matuika endorsed gutiri ona ni andu aingi muno ucio niguo guoya uria batikage na guoya andu aria manjeragira wa Munyoro mokaga kuhoya kirira ukinjira uria kurathie gutire mundu ati tono goka twageithania ati wina tigiti direct bana ona andu aria njeraga nao aria maguhiririe muno tuturaga nao uri ukabingwo korwo ni senator gwitwo Methugura Nyandarua aigo gwe mundu kwenda gite gia senator makahurana nake nomination uri ukahotana no tukanengera tigiti koguo ndikwenda mundu no mwage na wasiwasi ati kwi mundu preferred kana mundu njorotete kana ndingiorota ndingitikira tondu kuu nuguthukia kiama Mheshimiwa ni kuria andu marauga kiria hasa ureka tondu ndaigua gweta kiama giki ni giguteithia andu aitu andu ingi ni maroiga urenda gucokia kiria maroiga one party dictatorship especially gicigo-ini kia Mount Kenya ni ndiraigua andu makiuga uguo aria marahura kiama gitu na matingiaga ukihura tondu kina hinya muno na nikio kiama kire gikuingata William Ruto koguo William Ruto na jaguti ciake no nginya macambia kiama gitu na niguo gwagirire tondu ona muti utari matunda ndwikagirio mahiga na ihe ndirauga atire gatonye na niguo twaritie na andu irima riri turi to twathire githurano tari kiama gitu na nikio Ruto atohobaneirie na nikio atunyaririte na nikio atuhurite na nikio arathi na mbere na gutuhura na gutunyarira tondu tutire mundu ungiaria tondu andu aria mathurirwo na UDA niwe mathikagira korwo twari na kiama gitu tutingire irima riri turi koguo ri no nginya tukorwo na kiama kimwe kinene kina hinya na kina andu aingi tondu kuria bunge ri kira kimataga ni numbers na twaga gwika uguo gatonye ri mundu ni agucoka na njugia atiriri William Ruto ni tukihithania nake piuri kindu kia mbere gia tumira tuhithania nake ri uhoro wa njuraga ni wariho tondu ndaregire ndo cia kuraga ciana citu ni kwenda kugania andu akirima tondu hinya wa kirima ni urumwe witu kirima giki ungienda gugikarira no giathe no giki uri ukwenda no ukigania mundu akigayanagia no kiri hamwe ri kina hinya mwingi muno Raila wa Odinga ri gatonye ri ndari athurwo president wa Kenya no gutire thirikari atatonyaga tondu akoragwo na kiama kimwe kinene kina hinya kina andu aingi na andu ega ithuĩ no nginya tukorwo na kiama kimwe kinene kina hinya na kina andu aingi tareke njũrie hau your excellency
gwĩ ciama ingĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Kenya, kwĩ kĩama kĩa Martha Karua for example, na ngwatanĩro-inĩ yanyu he kĩama kĩa Uhuru wa Kenyatta, kĩama kĩa Jubilee. Ũkiuga ũhoro wa kĩama kĩa Mount Kenya, ici ingĩ ũracitara niĩ Gatonye rĩ, ndingĩendia kĩama kĩene, mũndũ endagia kĩama gĩake. Niĩ ndĩrendia kĩama kĩa DCP, nĩkĩo kĩrerwo nĩ andũ. Acio angĩ nĩ mendie ciama ciao, gũtirĩ mũndũ arerwo ndakendia kĩama gĩake. Na niĩ gũtirĩ kĩama ndĩrauga atĩ ndirenda. Ndĩrauga mũndũ nĩendie kĩama gĩake, andũ marore kĩama kĩu kĩna cera irĩkũ, kĩratongorio nũ, kĩratwara andũ kũ, nĩ kĩrĩkũ kĩna kĩoneki, nĩ kĩrĩkũ kĩna mũtongoria ũngĩhokwo, ndangĩendia rũrĩrĩ, ndangĩenderio guoya, na no atware andũ ao kũrĩa marenda gwĩka atĩa. So ngwatanĩro na ciama ici ingĩ, niĩ ndĩna kĩama gitu kĩa DCP nĩkĩo tũrenda gwaka. Ciama iria ndĩrauga tũtingĩtĩkĩra rĩ, na nĩ ngũthiĩ na mbere na kwĩra andũ aitũ rĩ, nĩ ciama cia Ruto iria athondekete kĩrĩma-inĩ ehithĩte, tondũ nĩ oĩ atĩrĩrĩ, andũ arĩa marumaga Ruto thutha rĩ, nĩ moĩ UDA ndĩngĩona gĩtĩ ona kĩmwe. Na ti UDA ĩramenwo nĩ andũ a kĩrĩma, nĩ William Ruto aramenwo nĩ andũ a kĩrĩma. Rĩu na kĩama kĩu nĩ enda gwĩcenjia rĩtwa na gĩcenjia rangi rĩ, ona acenjia rĩ, angĩkorwo nowe mũnene wake gĩtingĩendwo nĩ andũ. Tondũ ona bunda ũngĩmĩhaka rangi wa mbũi mĩcore, thaa ciakwa nĩ ciakinyereranio kĩbunda. Rĩu rĩ, William Ruto ena ciama nyingĩ mũno athondekete thĩinĩ wa kĩrĩma, tondũ nĩ mũndũ mũgĩ mũno nĩ njũhĩga, nĩgetha atũhenie ũrĩa atũhenirie, tondũ nĩ aramenya andũ matingĩenda UDA rĩ, amenye kũrĩa kũmageria. Kĩama gĩa Kabogo gĩtagwo Tujibebe rĩ, kĩu nĩ kĩa Ruto, kĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩtonya, na ndingĩenda mũndũ no mwagĩtonye, tondũ kũu gũtonya nĩ gũtonya kĩama kĩa Ruto. Kĩama kĩa Moses Kuria, kĩu nĩ kĩa Ruto. Kĩama gĩa Kĩũnjũrĩ, kĩu nĩ kĩama kĩa Ruto. He ciama ingĩ arathondeka, he kĩama arenda gũthondeka Mũrang'a, na acarie mũndũ angĩrũgamia president nĩgetha aganie kura cia Mũrang'a. Kĩama kĩu ona gĩathondekwo rĩ, no tũgũkĩarĩrĩra tondũ tũkĩũĩ. Na Ikuru he kĩama kĩrathondeketwo na ngĩmenya, na mũthuri ũcio wathondekaga kĩama kĩu okaga haha kũhenia, no ahũthagĩrwo nĩ Ruto gũka gũthikĩrĩria ũrĩa ndĩreciria, ngĩmenya, ngĩmũikia nja. Mwene kĩama kĩu ndĩramuonire State House gũkũ rĩ andũ na Ikuru mararĩ kuo, kĩu nĩ kĩama kĩa Ruto. Na nĩ ciama nyingĩ mũno agũthondeka na arũgamia andũ ma president, tondũ Gatonye ndiũĩ warĩ na mĩaka igana hĩndĩ wakĩrĩ o mwana mũnini 1992 rĩ, ndarĩ o gũkũ ngĩthimotha, warĩ o kuo ngĩhũra mahiga gũkũ 1992 rĩ, ũrĩa Ruto arabanga nĩguo Moi abangire, na agĩtũiya maiyo na agĩtwatha na agĩtũikarĩra mũno. Wathire gũgĩthondekwo kĩama gĩtagwo Ford, agĩkĩgania gatagatĩ Ford Kenya na Ford Asili. Ahũthĩrire mũndũ wĩtagwo Shukuku, akĩmwĩta akarĩa ngima State House, akĩmũhũthĩra agĩthigitha Ford yarĩ na hinya mũno, na ningĩ aingatire Moi, akĩmĩgania kerĩ, Ford Kenya ĩgĩtigwo na Jaramogi, Ford Asili ĩgĩthiĩ na mũndũ wĩtagwo Kenneth Matiba. Haya, gũkũ nakuo gĩtaro gĩa gatagatĩ rĩ, ndeto ici marenda kũbanga tondũ Ruto nĩ ehĩtĩte, nĩ aramenyire kĩrĩma nĩ gĩathire na gĩtingĩcoka, ũguo nĩ oĩ, tondũ arokire arahũthĩra ciringi birioni 1 gũthiũrũrũka, mbeca icio ciothe irorera thĩ. Aranengera mũndũ wa Soprano birioni ĩmwe, arathiaga ũguo akĩheanaga indo, agĩthiũrũrũkaga kũrarema. Rĩu ũrĩa Ruto arabangire nĩ ũũ, nĩ oĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩthurwo Kenya akĩhũrwo nĩ kĩrĩma, tondũ nĩ ũndũ wa 50+1, tondũ kura citũ nĩ nyingĩ mũno, koguo tũrĩ na kĩrĩma ndũngĩona gĩtĩ. Arauga atĩrĩrĩ, kura ici cia kĩrĩma no nginya ndĩcigayanie, na njĩra ya gũcigania rĩ, nĩ kũgania Mount Kenya East and West. Andũ a Meru na andũ a Embu na Tharaka Nithi mathiĩ kando matige aya angĩ. Namba 2 rĩ, nĩ gũthondeka ciama nyingĩ mũno, nĩgetha andũ aya akwa tondũ nĩ maramenwo nĩ andũ rĩ, matikorĩre rĩ, makehitha ciama-inĩ irĩkũ. No rĩu ũrĩa ararigwo nĩ atĩrĩrĩ, andũ aya itũ Gatonye nĩ ũgĩ mũno, me nginya mbere itũ. Ta rĩu rĩ, andũ aya a Ruto rĩ, tondũ makĩũĩkaine gũtirĩ mũndũ ũtoĩkaine rĩ, watonja kĩama-inĩ rĩ, automatically andũ acio no mamenya kĩama kĩu nĩ kĩa Ruto, tondũ nĩ moĩkaine merũri ta Kagogo. Koguo gũtirĩ handũ Ruto angĩgerera, ona angĩka atĩa nĩ taimu arate, tondũ ona athondeka ciama icio, andũ marĩroraga mũndũ ũcio ithĩ ti mũndũ wa Ruto, ti arĩa mamũinagĩra, arĩa mamũgocaga, arĩa praise and worship. Kĩama kĩu atonya kĩu nĩ kĩa Ruto, kĩu atonya kĩu nĩ kĩa Ruto. Nĩcio waiguire ngiuga atĩrĩ, kwĩna tũhurumbarũ twa blue na twa green, na twa orange, tũingĩ mũno Ruto agũthondeka, na nĩ tũĩ nĩ athondeka kĩama Mũrang'a, nĩ aracaria presidential candidate wa Mũrang'a. Na njuge atĩrĩ, we ũrĩ rũgamio nĩ Ruto Mũrang'a rĩ, ũgathiĩ ũrutĩre Peter Kenneth, ndũgakinyia kura 30,000.
ni arathondeka kiama kiu githondeketwo na Ikuru gutire kundu kirithie ni arathondeka kiama kingi kwi kingi arageragia guthondeka ha Kiambu kirarema ina andu magacario kerwo nyita mbeca ici githondeke kiama kura icio cia Kiambu ri wehutie gwe Gachagua okay andu aitu gatonye ni oge muno na ni ngwenda kuoya mweke uyu ungijitikiria yiri andu aitu hinya witu no urumwe witu ma twetikira Ruto aganie kirima ni twathira tondu kura ici cia kirima nicio ikamuingata na ciagayukanio uri arabanga na niguo abangite na araugire gutire mbeca atakuhuthira tondu oya andu aitu ni mendete mbeca muno ni oya andu aya nyumba itu ni andu mangeheo mbeca na wamerire cioka moe iramerire moe yes moe aya kawaida no ti atongoria arauga gutire mbeca atakuhuthira kugania kura cia kirima na nikio raigua andu makiuga atiriri Gachagua na dictatorship arenda kurehe kiama kimwe giikarire andu aria ni tondu ni ndirona aria Ruto areka na ni ndirera andu aitu aria Ruto areka tondu no nginya ndimere riu ri Ruto ena thina muno nani muno tondu nie njiraga andu aitu aria kuhiana na nie ndiramwitigira na ndirahota kungethanira nake 1 to 1 tareke njuri relationship hasa yaku hihi na Jubilee ni njega tondu twathikiriria miario ya Secretary General Mheshimiwa Kio ni turaigua kahena igaca handu nie ndiui nie ndire thina Jubilee ni ya Uhuru wa Kenyatta na ndire problem na Uhuru wa Kenyatta none whatsoever uria nie njuiri Ruto ni ahuthirite mbeca nyingi muno kunyita andu migwate kugaya kirima kahinda gaka ri andu akirima othe na andu akenya ni moi mutongoria uria biu wira-ini ya mbere kuingata William Ruto ni Rigathi wa Gachagua gutire hindi ungira andu renda Ruto ainuke na ni rahura Rigathi wa Gachagua na niwe wi mbere gutongoria batoni ya kuingata William Ruto ugia atiri tutirenda Ruto no Rigathi wa Gachagua ti mwega andu aitu ni oge muno ni maramenya no gutumite ona andu matikunidi kwirwo gutire mundu toi tondu gutire hindi mungiuga atiriri turenda Ruto ainuke gutire mundu toi Kenya ati Rigathi wa Gachagua niwe tongoretie batoni ya kuingata William Ruto we urauga Ruto ainuke no Rigathi wa Gachagua ti mwega na tho itu ri ni Ruto andu ni maramenya ni gutu mutumitwo Ruto ni mundu mukari muno na kuhuthira mbeca ena tukunia tuingi muno twi guku gwitu turetwa tutiramwenda no ni njaguti ciake ni wira wakaire katia iraruta na andu acio andu ni mamoi na gutire kundu marithie tondu gutire hindi uri ukauge atiriri tutirenda Ruto no tutikwenda Rigathi wa Gachagua na Rigathi wa Gachagua ndio westering ya kuingata Ruto andu makiri andu oge gatonye ni ndira thina na Jubilee ndira thina na anybody ni kiria njikite ri no kwira andu aitu muikare mwe maitho muikare mwe gutu muthikiririe mumenye biu mundu renda Ruto ainuke nu na uhoro wa mane ati mundu wothe urageria kurenga Rigathi wa Gachagua maguru ucio ni mundu wa Ruto tondu riri aiku Rigathi wa Gachagua no urenda Ruto ainuke na no utongoretie ri we ni maguru ramurenga na moko ri ithe ti Ruto gutumite na Ruto ni arauga atiriri gutiri mundu utari mbei thiini wa Kenya mundu ri oi biu ndari mbei no Rigathi wa Gachagua tondu ana kinengera mbeca ngarega nie ni oi ndiri mbei koguo nie ni ndirahitwo ni andu ona ungirora gatonye micemanio yothe ya andu a Ruto Kenya ngima no nie koragwo ikihura gutire mundu ungi mahuraga micemanio yakwa ri no etharuragio micemanio yakwa no etumagirwo mikora tondu Ruto ni oi na andu ake ni moi mundu wa kumuinukia uri utongoretie kumuinukia ni Rigathi wa Gachagua koguo ni arakinyita andu aitu na twa ni mendete mbeca muno andu aitu ni mendete mbeca na andu aitu ni tuguconoka muno tondu ni makuhuthirwo muno ni Ruto makiheagwo mbeca koguo mundu wothe uraigua kiugiriria Rigathi wa Gachagua ngwenda kuga muthi itaguconoka iyo ni njaguti ya Ruto tondu agikorwo biu ni wenda Ruto ainuke ri ona ko ndu nyendete ri agikorwo ndwendete Rigathi wa Gachagua ri na ni wenda Ruto ainuke ri na biu Rigathi wa Gachagua no uramutindika ri wagiriwo no ko ndu kumwenda no ko ndu kumusupport utigana nake ainukie Ruto no ndu ngikorwo we ni uramurenga moko we ni uramurenga maguru ugitua atena dictatorship gutiri undu ungi twaga kunyitithia kirima giki iyo mareta dictatorship gatonyeri nini kuga atiriri kirima kinyita na kiaria na mwari uyu neyo ni dawa ya kuinukia Ruto koguo mundu wothe urahura unyitaniri wa kirima mundu wothe urahura kirima kiarie na ruga emwe iyo ni njaguti ya William Ruto na ni agututumira andu aingi muno taru kiama giki giakwa ri he mundu wakwa wari hakuhi nani ngimenya ngikunyirwo ni kanyoni ni aheo mbeca ni andu a Ruto
nigetha acabaratishe kiama giki giakwa nikio wonaga ngikara ngitiragia riu rira ndamenyire nani ndiamuingatire ngimute makinya ngimwira kiama giki kieru gitingihoteka reke tugure kiama gikuru ngimutuma akagure kiama gikuru ngamutuma thiucirie kiama ugure gikuru thiucirie kiama ngimate makinya makirora ciama iria nguru ndiragura ngiregister kiama kieru ndarikia kuregister ngimuingata nä ruto wandumeire mundu ucio na nä å ndå må ritå tondå nä atåmire andå aingä må no rä u tå ikaraga gatonye twä ritho twä hå gä te tondå må ndå wena mbeca nyingä må no na nä oä kå gå ra andå rä u niä nginya niä andå arä a mathiå rå rå kä irie ndä menyagä rä ra må no tondå ndanakä gå rä rwo nginya pia wakwa akagå rwo akanyendia advisor akagå rwo akanyendia må thigari akagå rwo akanyendia nginya matereba ona hendereba ndiratumĩirwo mũthenya ũngĩ agetua agĩte kũhoya wĩra agacaria andũ o rĩ twamũtonyia wĩra rĩ thutha wa thikũ inya rĩ tũkĩnyita riboti nĩ mũndũ wa gwĩkate wa gũtũmwo tũkĩmwehutia rĩu ũcio nĩguo tũrutaga o mũthenya nginya ũmũthĩ ũyũ ndingiuga andũ arĩa ndĩ nao nĩ ega njikaraga ngĩcekaga tondũ Ruto nĩ anjigĩire andũ aingĩ mũno akĩenda kũmenya ndĩreciria atĩa ndĩrabanga atĩa kana nĩ ngarũgama president kana ndikarũgama kana nga support au niĩ nĩ niĩ mũndũ ũrĩa ehĩtĩire na ndarakoma na nĩ ekĩrĩte resources nyingĩ mũno around me koguo andũ aya othe ũraigua makiuga atĩ nĩ maremirwo kũruta wĩra na niĩ rĩ nĩ kũmaingatara maingatire tondũ nĩ gũtũmwo makĩrete matũmĩtwo na ngũthiĩ na mbere ngĩmarutaga ndakũrora ndona ndiragwĩtĩkia ngakwehutia tondũ thabarĩ ĩno ya kũhonokia Kenya na ya kugitira ruriri ruru rwitu ni thabarĩ ndaihu muno gatonye na ni wira muritu muno na tondũ ni mũrĩkĩtwo muno ni Ruto na thirikari no nginya ndĩmenyerere muno na ndĩhuge warĩ hakuhĩ nawe muno rĩu nyonaga of course mũtikĩrĩ hamwe no oigaga actually na thĩna waku ti President William Ruto oigaga kĩũndũ kĩrĩa wendaga kuona ta Raila Odinga wa Mount Kenya nigetha hiyo kahota kuna ndakwĩra atĩrĩrĩ andũ a Ruto rĩ wa maingata rĩ arĩa mahetwo wĩra nĩ Ruto gũthigana rĩ no nginya macirie itũmi cia gwĩkate cia gũtarĩria ndakwĩra thĩna ũrĩa tũkoretwo naguo mũno nĩ andũ Ruto andũmĩire andũ ndĩ obici na nyumĩte nja ya obici ndĩ obici nĩ anjigĩire andũ aingĩ mũno agũtuĩria ũrĩa ndĩreciria na ndiamenyete na kũhĩngĩca na kũndanga na kũnduĩria you know ndarĩkia ningĩ kuma obici rĩ arĩa ndarĩ nao ndaumire nao rĩ akamahe mbeca matuĩri ũrĩa ndĩreka na ũrĩa ndĩrabanga rĩu andũ aya ndĩrathiĩ ngĩmathengagia gatonye ngĩmathengagia koguo rĩ marĩtũra makĩhũra wabĩbĩ makiuga mũndũ nĩ dictator mũndũ ũyũ arenda andũ acio nĩ akunyanĩria rũrĩrĩ nĩ njaguti cia Ruto na ndingĩcihe nafasi you know na Ngai andeithie mũno tondũ magatonye njigĩirwo andũ aingĩ nĩ Ngai niĩ ũndũirie niĩ ũiguaga ũkĩrwo mwaki wa Ngai ũraragio na igoto ni hau nĩ Ngai ũmenyereire tondũ ona ndingĩmenya ũyũ nũ kana ũyũ nũ rĩngĩ ndwaraga ngari ciakwa ithiĩ service igĩcoka gũka rĩ nĩ ciĩkĩrĩtwo nyamũ cia kũrekondi tũgoka tũgaceka tũgaciĩruta microphone harĩa hothe ndathiĩ rĩ no nginya ndĩna indo cia gũceka kana igĩtwo microphone koguo rĩ andũ acio tigana nao acio nĩ wabebe marahũra acio nĩ akunyanĩri a rũrĩrĩ nĩ athigani nĩ andũ a Ruto nĩ Ruto matũmĩte tondũ raigua no Rigathi wa Gachagua maraugĩrĩria tondũ nĩ mũcara marekate maraheo President anageria gũgũkinyĩra since impeachment kwĩ mũthenya ahũrahũrire thimũ no ndingĩoya ndina time ya mũndũ ũcio niĩ ndingĩoya thimũ ciake tondũ ti mũndũ ũratwendera wega na nyũmba ĩno itũ nĩ amĩbangĩire maũndũ matarĩ mega na koguo niĩ ndingĩaria nake na ndirĩ na time yake so na in future tondũ siasa ciĩragwo itirĩ the permanent even in future niĩ ona ti niĩ ndirĩ no thũ na William Ruto William Ruto nĩ thũ ya rũrĩrĩ rwitũ nĩ amenete andũ aitũ mũno na nĩ amabangĩire maũndũ moru niĩ ndĩ mũtongoria no nginya nyambe ngitĩre nyũmba ĩno itũ na njĩra ĩmwe ya kũmĩgitĩra nĩ kũmũingata no nginya tũhakikice ndĩinũka so your excellency no to assume maũndũ macio roiga wamenyire mwĩkĩte ithurano tondũ niĩ ndiamenyete watwĩrĩte niĩ gatonye ndiamenyete niĩ ndarĩ na nĩ njiguaga nyinamĩte ngoro mũno tondũ mũndũ ũcio ndiamuonete ũguo ndoyokire na kĩrĩkanĩro rĩu niĩ ũmenye ndĩ mũthuri wa mũtungatĩri rĩu nyũmba ĩno yakwa nĩ ũkristiano mũingĩ mũno mũndũ angĩũka haha na kĩrĩkanĩro auge Jesu nĩ mwathani na nĩ mũhonokia rĩ ithuĩ no kũmwamũkĩra rĩu mũndũ ũyũ ũkire harĩ ngarĩ ihumbĩte rwa mbũri na tũtionete
twacokire kumenya baadaye yaruta ndwara Okay. na no wega tondu nituramumenyire tene tondu okorwo ni ahithire ndwara icio ri tumucokie rita ria keri ri maundu maria atonye tungiona ta nyumba itu tungiona maundu maritu muno no Ngai ni mwehokeku na no amagegania ati mundu ni aremirwo ni gukiririria akiruta ndwara tene tukimumenya. Okay. Riu wiro ria twina guo munene muno ri na niguo ndenda kwira nyumba itu ni kunyitana na kwendana twambe tuthengie mundu uyu tondu twakumuthengia ni tukuona uru tari ungithii urore kuria KRA andu a nyumba itu othe ni abutire borithi maucs mothe ma nyumba itu gutire station ungithii ukore mundu wa nyumba itu tari guku Nairobi ri nyumba yake ri hari maucs 14 ri ekirite kenda guku Nairobi mauspidi maitu mothe ni aingatire kundu guothe andu a nyumba itu ni monire thina biacara citu ri ni ciathukire pending bill cia andu a nyumba itu ri akiuga andu matikarihwo andu aitu ri ni mamomoreirwo guku Nairobi guku gavana wa Nairobi ri andu aitu maraingatwo ta thia guku town you know riu ri nyumba ino itu ingiaga kwimenyerera no tuone thina na njira tu ya kwimenyerera no imwe tu gatonye imwe tu kuiguithania na kwaga gwitikira kugayukanio. Okay. Na kwimenyerera muno akunyaniria ruriri aria rutu arahuthira kunyarira nyumba ino itu tondu acio ni thina witu. Okay. Na nikio raigua nie makimena tondu riri ni ngumaugiriria tondu ndimoe na nikio itangitikira ciama icio cia ruto icio tutigwitikiria. Okay. Havana ni ngucianirira muno na njiri andu aitu kiu ni kia ruto kiu ni kia ruto kiu ni kia ruto kiu ni kia ruto ona aria maretua memwe na witu na ni andu aruto no tukumanirira tondu gutiri hindi ungiuga atiriri nie ndirenda ruto ainuke ni mundu muru ni athukitie bururi yet mundu ri otongoretie ruto ainuke wetagwo Rigathi wa Gachagua ri ti mwega. Okay. Uyu urakimenyeka ni gutumwo tumitu actually tukirikia na ndeto ya DCP Your Excellency kwina githurano kenini kibati gukorwo gigikika IBC yakirika guthondekwo wega kia Mbere North ucio ni undu wa mbere no twire kana hihi giki ni githurano munacuthia kana ni mungirugamia mundu na kwa ni mukurugamia mundu mugwikatia nigetha gutikage ngurutano na hihi na kiama kia DP kiria gitongoragio ni mundu wa kuma gicigo kiu ucio ni undu wa mbere. Wa keri ni he hindi wagwetete kuga ati DCP yarikia kwandikithio view na IBC yathondekwo ni mukera andu amwe ma design nigetha methe ite na tigiti wa DCP. Wa mbere gite kia Mbere North ni turararia na Lene Kivuti na Justin Muturi tondu no nginya tukorwo twi mutu umwe nigetha tutikage na andu marahurana. Okay. Ruto ni handu ha kuhitukira tondu tutingitikira gite kiu gicoke kuri UDA na kwoguo ni turararia na Muturi na Kivuti tugite micemanio iri itatu na ni tukuiguithania na tukurugamia mundu mwe wa kungethanira na mundu wa Ruto. Ni uhoro wa mani twagire DCP yarehwo kwagia na by election no tukorwo na andu eri hi atatu ma gucoka githurano ni tukurora tondu ni ndirenda andu aigana na matuike officials ya kiama meitini na gutingihotekeka matari zainite kwoguo no tukurora kahinda gakinya ke IBC thondekwo ni tukurora so muvango cio it's still tukurora ona IBC yathondekwo ni tukurora kana mundu mwe kana andu eri agutiga wira tucoke githurano-ini athuru na DCP nigetha kiatongoria kiama kwoguo no tondu IBC ndirathondekwo tutingihota kwaria ndeto icio. No twina kuria kungi kwina by election guku Narok town ya MCA ni tukurugamia mundu na DCP kwingire haha Kajiado Central tukurugamia mundu na DCP kuringire kuria Mandera Banisa ni tukurugamia mundu na DCP twinenge kuria Magarini twina candidate kuria wetagwo Kilifi na itire ciothe ikuhuranirwo gutiri handu tutagwona mundu tugukorwo na mundu wa kiama gitu kia DCP ona tukwenda gukigeria kiama gitu tukioneka kena meri koguo by election ni mweke mwega wa kwendia kiama na gutest kiama gikinyite. Mungethaniro ndirona munyitanite riu igoretwo ngiona mugithie micemanio no twathikiriria o mundu ni araiga no ende kana na ambitions cia kuhuranira gite kia president ni ura ciana mukaiguanira mungethaniro tuli andu aingi hari Martha Wangari wa Karua na ni arenda gite gia president na ni wega na kihoto. He mundu gwitwo Matiang'i ni arenda gite gia president na ni wega na kihoto. He mundu gwitwo Kalonzo ni arenda gite na wega na kihoto. He mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua ni arenda gite
he mundu witwo Eugene Wamalwa ni arenda giti turaugire atiriri o mundu acarie giti gia president na ni wega na no kahinda gakinya haria mwico-ini ri tugaikara thi okay twaranirie turute mundu wa kugethania na William Ruto no ria tukaiguithaniria acia angĩ othe nitwetikirite kumusupport nikio urona mundu wa Soprano atinda akigeria guthaitha Kalonzo ati athie mwena wao na Kalonzo ni aramucokeria arakimwira ni nyuire mwena thakame ya ciana cia Gen Z ndingiuka mwena wanyu muri aichini ndire muici ndingiuka mwena wanyu marageria ati kugucia Kalonzo mamwehutie kuri ithue ithue haria twaranirie na atongoria ciothe ni tuiguithanirie uria tukaiguithanio mweri gutire mundu takamusupport okay ndaiguire mutongoria ucio umwe wa Jubilee akiuga atiriri ithue agikuyu ri tutikurugamia president kana deputy president eritwo no ne hetete mucemanio wa gikuyu kuga matirenda gite gia president kana kia deputy president andu acio nio marahuthururia Ruto gutanga nona atiri gathio agacagua rugama ni aguthukia ati niguo Ruto agucoka agikuyu ni urona gathio agacagua rugama ni aguthukia ndukio mucarie mucio unywe cai umwire uguo handu wa guthie kwanirira kuria king'ang'a-ini na ninge ndeto icio cia kwira gikuyu ati gitiagirwo ni kurugama ri icio ni ndeto cia kwagira ruriri gitio ithuo na ithuo twina right ya kurugamia mundu twanarugamia mundu na tugacinda Kenyatta ari kuo ari mugikuyu Kibaki ari kuo ari mugikuyu Uhuru ari kuo na agithurwo urauga mugikuyu ndangithurwo niki kaithue twarumire u ati mugikuyu arugamate ni ukabira mugikuyu kwa kurugama giti niki tukiri na namba cia kumuingiria tungithie tuone Gatonye ndarugama ni nguona andu agusupporta nduike president wa Kenya ri he mahitia mariko koguo eri urathie kuga ati gathi wa Gachagua ndagirwo ni kurugama ri ati mugikuyu ati ni kuiguithanirio ni agikuyu majamanitia ati makiguithaniria matikurugamia mundu icio ni ndeto itari na kureiri na ni ndeto cia guthukia koguo open ni ndi presidential candidate na ni no ni ndirutire kuguranira gituo gia president wa republic wa Kenya no tungigaikara thi tuone atiriri hihi rigathi wa Gachagua ngirugama Ruto macokeri okay ningauga bara okay to Ruto no nginya kete ehere ucio niguo uri most important kungigatuika ati Kalonzo niwe wagereire ati twamurugamia ati ni Ruto akuinuka na tugie na utongoria mwega ri ningamusupport okay kungigatuika Matiang'i arugama kura ciake ciongereirwo iria ingi na andu a Kenya ni makumwenda Ruto ainuke Matiang'i atuike ningamusupport kungigatuika ni Eugene Wamalwa ningamusupport vile nao ni maugite atiriri kungigatuika rigathi wa Gachagua kura ciake ciongereirwo iria ingi no atuike president na Ruto ainuke ri ni magasupport okay koguo wetiga gutinda ukira andu ati ng'ania ndagirwo no kurugama we urauga ndagirwo no kurugama we no waritie nake thiini wa Kenya we ndi nduraria we gwaku mucii ukaruta maoni maku no ndugatuire community ngima ati community itu ndikurugamia president ikwa kurugamia niki kai ithue tutari ya Kenya kai katiba ya Kenya igiretie mugikuyu kurugama gutiri mundu tangirugama no uria nie ndirutire kuruga nie hakwa tari gathi wa Gachagua ona matha ni twaritie nake tukauga atiriri ithue twi presidential candidates tungikona candidates aitu ni kuria na turikie na Ruto ainukeri ni tugathie na mbere tungikona ndi kuria ri he batahi tugisupport mundu ungi wa kuingata Ruto ri tukamusupport no ngwenda kwira andu aitu na ndimahe uhakikisho tukarugamia mundu uyu okay haria tungigwira na Ruto acoke no kia tunyarire na tuherithie na tuonie thina tondu wikumemia mundu ndukanathake nake mundu ni tumumemetie haria tungigwira no twitikerire kugayukana tungigayukana ni twathira namba 2 kana ndire gathi wa Gachagua gatuika president akorwo atari na bunge akuigana kiama kiria nakio utiri kundu agathie namba 2 angikorwo tithio tukarugama president tuga support mundu ungi twaga guka na bunge ya kiama kinene mari aingi akurora interest citu thiini wa thirikari iyo ni tukona thiini wa troni na thirikari ya Ruto koguo maundu ni meri 1 tukorwo turi kindu kimwe tutakugayukana ithuothe tukaumira kuhura Ruto kuhura kura ya kuinukia Ruto namba 2 tukorwo na kiama kinene na bunge ega aingi nigetha thirikari iria gathondekwo tuhote kugitira interest citu na tuhote
kumihakikisha tutigekora idima riria turi macio nimo maundu maria meri gwenda kwira ruriri todo ndomwe a mung'ethaniro muungano-ini uyu wanyu ni mambiriirie kugucio ri ni mwikite mathabu kungithia atia magito ona gutuika mune makiregete makoiga matingithia Kalonzo ndangigucio turaririe nake muno tondu andu nimarari na wasiwasi tondu mundu wa Soprano ni aramugwetaga muno ndirakimwira niki mundu aratithagi kugweta arauga bana njetereire mweke na amucokeria na ndiramwira mundu ucio na ndwagirwo ni kumukania tondu ucio ni muruti wa wira umwire ndagacoke kwanjia ndeto ciaku tondu ti mundu muthure Kalonzo ni mundu wa nathuru uyu yesa ndari athurwo ni mundu ni muruti wira wa ruto na ni araugire ira ni yesa no to ria ungikorwo wandikite watchman haria ati utindi ugicokaniriria nake riu ri Kalonzo ndamurora ni atuite itua agicoka Matiang'i ni turegete kwaria nake ni atumanirwo ni Ruto na akimwira ndeto ciake ndakwenda Wamarwa ni atumanirwo na akimwira ndeto cia kwenda ni Ruto ni atindaga akindumanira ngera andu ngamakania muno ria atumaga ngamera ndikwenda ndeto cia mundu ucio ni athukitie bururi ni athukitie githomo ni athukitie mathibitari ni athukitie biashara ni bururi uyu ni awanangite wothe tondu no wici na kuborwo ni ndinginyitanira nake ni ndarora ndira twina uri tigene akunyaniria ruriri ariona aitu akuheo ciringi bilioni 1.5 acio no morutu arioya na andu acio othe aguku gwitu reke ngwire gatonye ni ndire murathi no reke ngwire ona ni ngwenda ukanjuria kiuria giki mundu wothe wikuruhanitie na William Ruto gitaro gia gatagati gutiri ukona giti uyo ngwenda gukwira you can take that to the bank andu acio othe ni akoinuka agumwe ni marahurira thimu makanjira reke turi ari ni turiuka riu aiko ni uraria gwake ri ati ugoka ri tutingirwitikira tondu ona twahituka ri ungigetwo ni ungiurire ni watutiga no wanyita gatonye mundu wothe uraria kwa Ruto akauga atiriri ni biashara cia kwendera DP please tu biashara twakwa twandingira tuthuke ri reke njikaikare ni ngoka hare ndagika ya muico ucio ni mundu wa nda yake tondu areciria uhoro wa nda yake kahinda gaka ona angigoka kiama gitu tumwitikire ri athurwo ri guthie kuhingicana ri toguo kurahingicanire ri etwo mwena uri ungi no akambutiga koguo ri mundu wothe gitungati mundu wothe ungihokerwo ruriri mundu wothe ungihokwo no Wanjiku kahinda ga gutua itua ni gaka atwe ni uregete mbeca cia Ruto ni uregete biashara ciake ukerutira kugitira nyumba yanyu riu ucio niwe mutongoria riu aria maguka kahinda gaka ri acio niwe ngwenda kuria raia na gitio irore wega ati mundu urauga atiriri ni ndikwenda mbeca cia Ruto kahinda gaka ni biashara ciakwa cienda guthuka reke ithuke nugame na ruriri acio niwe atongoria aria andu magirwo ni kwihoka no aria maikarite kuria ri ati magoka 11th hour heka rwimbo kainitwo ni Betty Bayo etagwo 11th hour etwo niguo marauga ithuĩ reke tuikare uguo no kuria turaria uguo ndagika ya muico ire gacagua tutiri raundu tugekare ni tugoka ona kuri manjariirie na wera ni mugoka okay no ega ni mugagitukora mwagikire mukihune ni murigiuka ni mugatukora andu aitu ni kuninwo maraninwo ni Ruto we ni kuri uraria urauga ati we ure kuria ri andu aya ni kuninwo maraninwo ciana ciao cie mucii thibitari gutire ndawa biashara ciao ni ithukire ni kumomorerwo maramomorerwo we urauga ni kuri uraria ku ugacoka uge kuri andu aya ate 11th hour moka maguthure andu to makoma makiria kiegu muno kwenda kwira andu aitu muhige muno murore nu wina inyuire kahinda karia ga gumenya biu mutongoria uri ungihokerwo andu mutongoria uri ungihokerwo andu no ungihokerwo kurugama na kihoto kiao ni gaka no ucio uraria kwa Ruto kahinda gaka ni kuri araria ati agoka haria muico umenye ona kungigoka undu ungi no agakwendia ucio ni mundu aria metagwo wanda huhu mundu wanda na ndacia andu aya gatonyo no karigo gaigana ata itaianagira mbeca tondu mbeca cia mundu ni nyingi marathi makagira Jumatatu makagira wa gatano makagira kiumia kiu kingi ona matikihuna icio makiambe makiumirie ito ni makirire muno no kuria marakiria no kuria mararia magacoka guka guthebera andu magoka kuherekia andu gutari kindu marite andu no meao mararia nawe no kuria uraria ucoke guka kumera ati ni maundu twakwa ndiraroraga riu ni ndoka moka ni mugatukora President Hembi aria gwetiria roiga ndakaneana matamu ma
wathani kuri andu aria roigire matare na kioneki na gatarĩ na mibango miega ya bururi. President ni araugire wega. Yes. Wa mbere ni ambĩrĩria etikira ni akuinuka. Hau twamwĩra hau ni heko. Kasongo hau twi hamwe ati biũ ni uramenyire ni wainuka. Hara tutangĩiguithania nake ni ati ndakaneana na rũhiũ. Katiba ya Kenya gũtirĩ handũ yugĩte rũhiũ rũneanwo. Gũtirĩ provision thĩinĩ wa constitution ya handing over. Gũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo assumption of office. Okay. President yoro ino kono agĩa uka Kasarani ri uthamaki no ukoyo. Gũtirĩ handũ Ruto arabatarĩka. Na ona andũ a Uhuru nĩ maugĩte matikanengera mũici. Na mũici nĩ athurirwo nake nengerwo nĩ president wa Kenya. Rĩu rĩ araugire atĩrĩrĩ andũ aya matirĩ na mũbango. Mũbango wĩho president. Nĩ ũtaramenya mũbango nĩ wa gũkũinũkia. Tondũ rĩrĩ andũ a Kenya marauga atĩrĩrĩ mĩbango ya gũcokia gĩthomo rĩthondekai. Mĩbango ya gũcokia thibitarĩ rĩthondekai. Mĩbango ya gũcokia biacara rĩthondekai. No mĩbango yothe ndĩngĩhotekeka Ruto atainũkĩte. Koguo rĩ mũbango ũrĩa wĩ bata mũno wa mbere nĩ ũrĩa Ruto agwĩkate akũinũka. Rĩu ngwĩre atĩrĩ we Ruto andũ acio rauga matirĩ na mũbango rĩ mũbango ũrĩa andũ a Kenya marenda ndũrĩ ũkũinũka. Na mũbango ũcio nĩ ithuĩ twĩ naguo na nĩ ndogoretie. Na nĩ ithuĩ tũrethwo nĩ andũ a Kenya tondũ andũ a Kenya marauga tũinũkĩriai mũndũ ũyũ nĩgetha mĩbango ĩno ĩngĩ yothe ĩhoteke. Rĩu Ruto akiuga tũtirĩ na mũbango rĩ nĩ kũmenya ataramenya mũbango ũrĩa wĩ bata mũno ũrĩa andũ a Kenya marenda rĩ nĩ wa kũmũinũkia. No we ndangĩona ũrĩ mũbango tondũ wa kũmũinũkia. Ũcio nĩguo andũ a Kenya marenda na andũ a Kenya mena trust na mũndũ wothe wĩna mũbango ũrĩa William Ruto akũinũka. Tondũ ainũka rĩ mĩbango ĩngĩ yothe nĩ kũruta wĩra. Mũbango wa kũrũgamia andũ kũnyitwo mĩgwate. Wa kũrũgamia njũragano. Mũbango ũyũ wĩho. Mũbango wa gũcokia gĩthomo wĩho. Mũbango wa gũcokia thibitarĩ wĩho. Mũbango wa kũriũkia biacara wĩho. No mĩbango yothe gatonjeri gũtirĩ kũndũ ĩngĩthiĩ mũndũ ũyũ atainũke. Koguo rĩu mũbango ũrĩa twĩ naguo wa mbere nĩ wa kũmũinũkia. Koguo ngwĩre William Ruto ndũgatinde ũkĩgĩa na wasiwasi mũbango wa kũinũkia wĩ tayari. No mũbango ũcio ngwĩra kwĩra andũ a nyũmba itũ akĩrĩma. Kĩrĩma gĩkĩ gĩtarĩ ho. Gĩkĩ nĩkĩo gĩkainũkia William Ruto tondũ kura citũ nĩ nyingĩ mũno. Kura icio ikainũkia Ruto ciĩ gĩkabu kĩmwe. Koguo niĩ nĩ kũmũthaitha biũ andũ a nyũmba itũ. Angĩkorwo nĩ mũraigua ruo rũrĩa ndĩraigua ũrĩa mũndũ ũyũ atũnyarirĩte, ũrĩa anangĩte maica maitũ, ũrĩa atũthũkĩirie biacara, ũrĩa ciana citũ ciũragĩtwo, ndamũthaitha ndamũtandũkĩra nguo mwetĩkĩra matũgayanio nĩ andũ a Ruto na mbeca ciake nĩ twathira. Neno nyũmba ndĩkarũgama rĩngĩ. Kahinda ka nyũmba ĩno kũrũgama nĩ gaka na matũngĩka mahĩtia haha twĩtĩkĩre kũgayũkanio nĩ andũ a Ruto na mbeca ciake. Tũgayũkane mũndũ ũyũ ahĩtũkĩre gatagatĩ ĩno nyũmba ya itũ mũkoria kana yarĩo kana nĩyo tondũ gũtirĩ hĩndĩ ĩkarũgama rĩngĩ. No niĩ ndĩna mwĩhoko atĩrĩrĩ andũ aitũ nĩ ogĩ mũno mũno. Kĩngwĩre Gatonye ndĩrarira Kĩrĩnyaga andũ gũtirĩ ũndũ matoĩ. Ndĩragwetagĩrwo andũ a Ruto nĩ andũ ndahe andũ kwaria ndĩ hau ngari-inĩ ngoria mũtimia kũraria na makanjĩra ng'ania nĩ wa Ruto, ng'ania nĩ wa Ruto, ng'ania nĩ kwĩhithaithĩte Ruto, ng'ania mũmenyerere mũno atimia a gĩcagi, ng'ania mũmenyerere mũno ũcio ti mwega. Ng'ania ũcio ũraigua akĩaria ũguo ũcio nĩ wa Ruto. Andũ aya aitũ gũtirĩ ũndũ matoĩ na mũndũ ũrĩa ũkũmaira na Ruto nĩ aramairĩte. Na nĩnderĩte Ruto ngĩmwĩra atĩrĩrĩ anjia gũtũthigitha mwĩra we mũnene tiga gũthigitha nyũmba ĩno itũ. Niĩ ngoretwo ciaca-inĩ mĩaka 35 gũtirĩ ũndũ itoĩ. Ngĩmwĩra nĩ ũĩ maũndũ maingĩ no nyũmba ĩno ndũmĩũĩ tondũ ndũrĩ ũmwe witũ. Andũ aya ndũmoĩ. Andũ aya nĩ andũ ogĩ na nĩ andũ matendaga ũkunyanĩri na matiĩkagwo maicũrũ. Niĩ Gatonye ndĩna mwĩhoko ũmũthĩ nyũmba ĩno itũ ndĩkũgayũkana. Andũ a Meru nĩ mararegire ta rĩu nĩ ngathiĩ Meru thikũ ithatũ kuma wa gatano Juma na Kiumia. Nĩ ndĩrakĩigua mũndũ wa Soprano akiuga atĩ borithi itũhingĩrĩrie. No tũgathiĩ nĩ twahingĩrĩrio. Makũbanga mĩkora tũhũre no tũgathiĩ tũkapambana nayo. Nĩ ngathiĩ Meru thikũ ithatũ andũ a Meru manjĩtĩte. Andũ aya nĩ manjĩtĩte. Meru marauga atĩrĩrĩ matũraga na Gĩkũyũ na matigatigana. Embu marauga matigatigana na Gĩkũyũ. Nakĩo Gĩkũyũ kĩrauga gĩtingĩtigana na Meru. Ningĩ nĩ ndĩraumire haha Gatonye ndĩrathiĩ gũcaria makazi. Actually he ndĩweragwo atĩ ndumaga Mount Kenya na nĩtwagĩkuonire kũrĩa ũkambani. Koguo atĩrĩrĩ Gatonye andũ acio mauga ndiumaga kĩrĩma rĩ mendaga nyume nĩgetha matonye. Niĩ ndirĩ mũndũ mũkĩgu. Gũtirĩ hĩndĩ Gatonye ũngĩthiĩ kwa neighbor
kumwira uria gucokaniriria mucii wake utacokaniriria waku wamba ucokaniririe mutumia na twana wacokaniriria ri wira neiba nawe ri mucii waku ndurathie wega cokaniriria no agikorwo waku wina ngui ndungithie gucokaniriria wene nie ndekire uria mwana mugi akaga wega umaga na mucii ndambire gucokaniriria mucii kodi acokaniririe mucii ri gutire mundu ungiraria nani ku ndirathie ngamukirwo ni andu wega ri tondu ni moi mucii ni mwega na ndina hinya mucii na ni njokanirie nyumba itu riu ri maugaga ndigithiaga riu ndirari ikamba ndiramukirwo ta muthamaki ndirari gicwaini ku andu maranjira ni makazini riu ni ndirathie gucaria arata itu ni nguthie githii ni nguthie Kakamega no ndithiaga gacoka mucii tondu riri gatonye ucuru ukihia ri wenda guikara ukiurugago ungia kuruga ni kugia makindi ndathie gacoka mucii ndathie gacoka mucii tondu kirima giki ri ndingika mahitia maria Uhuru wa Kenyatta ekire munene witu arekereirie riu tuguku kirima akimutigira ayuka agituhenia agitukoroga kirima giki gutire mundu ndingitigira no nginya ndikihinge piu no nginya ndikihinge riu to ndingimwitikiria kirima giki tondu ni aguhenia andu aitu na mbeca ni akuhenia andu ta maheni riu ndathie gacoka riu ndoka ndiratonya haha Githunguri ndiratonya hau Banana ndiratonya hau Rwaka ndirari haha Dagoreti ndiratonya haria Thigio ndiratonya haria Kimende uguo mwanake uyu haha wa Gikuyu ri erite rutu ati ndigatonya Kiambu ati ndakanjitikiria ni agucaria mungiki mangireirie gutonya Kiambu riu ndirari Kiambu yo Kiambu ni gwakwa na ndi Mukenya na no nyende agiririe ko ni mundu rume gutiri handu itagutonya acio ni andu akwa ni andu a nyumba yakwa ni andu manyendete gutiri handu itagutonya kirima giki gatonye no nginya ndikihinge nigetha giikare kiri kindu kimwe na mundu wothe ukwenda kwaria na kirima giki oke twarie nake nigetha tuiguithanie no gutiri hindi tugetikiria mundu eke ona ndu twekire ati athiage mucii wa mundu muthuri mwene atari kuo aragie na mutumia wake na ciana nduri mukoro bedroom waku macio mahitia nimo ndirenda kurunga ndina gitio kinene muno kwi Uhuru wa Kenyatta kinene muno tondu akiri president yari na wira muingi no riu ni nani ndina jukumu ya kuhakikisha ati kirima giki gitu gitikurangarago gitigutwika gitumiro kia maheni gitigutwika gitumiro gia guka kugayania andu kirima giki hinya wakio ni urume wakio na no nginya ngitire urume ucio riu ri andu acio maugaga ndiumaga kirima tondu mamenya gora ndireka ruto ti mundu mukigu ni amenya gora ndireka ni amenya ndiramba gucokaniriria kirima giki giothe kiarie kindu kimwe tondu niwe kirima giki kindu kimwe kina hinya muingi muno riu kirima ni njokaniririe giothe riu ni ndiraumagara no na ndaumagara ri no nginya ngacoka gikata ngagiuka kurora mutimia tondu ndirathire ri ena irio ciana ri ni iriete cukuru mucii wakwa ni ndiracokirwo na thutha itari kuo kati guo gatonye niguo mundu ekaga ono ngithiaga ona twarutaga wira ri wika Kamega ri waikaikara to nginya weekend ugayuka mucii ukirora mutimia na twana mahiana atia ndwahota guka mucii waku ukore ni kwagire muthuri ungi uri ona kuguo giciria ni wira uraruta koguo ndimere atiriri acio maugaga ati ndindagicoka kirima ri mukuigua uguo kirima ndikauma tondu ni ri ndi wa kirima ni kuo njiarirwo ni ngucaria arata ndacaria arata ngacoka mucii ngathiururuka ngacoka mucii ngathie kuria ndatinda ngacoka mucii tondu gatonyo nawe ri gikwanyu ti Gikuyu oka wira Kameme ri waino inukaku omaka kiinuka riu ri no iru ni mundu gacoka inuka andu aya niki majuragia ni majuragia kidainuka mendaga ngeinuke kwene kaundu gaka gakazini ri no karehete thina hanini tondu ni ndegwa gukirwo riu ni kugayania uragayania riu ni ukabira riu watwara gikiro kingi ukabira uri kugatonye ruto ri atwe turarehe kiria Bantu Alliance ekegurie gatonye ngiuga andu macokanirire ri icio ni ukabira maraugaga njikaraga kirima mundu ni mukabira aikaraga kirima ndathiaga kundu kungi haya ndathie rauga kasi ni ukai tucire ri ningi ndahitia riu ri andu acio ndira mwikasi ni marauga hitwe kasi ni ndirathi kwi Mijikenda mwikasi ni riu ri maugaga ndi mukabira ndera ikaba ukai tunyitane ndera Mijikenda ukai tunyitane ndera Githii ukai tunyitane Baruya ukai tunyitane ni ukabira uri kucio gatonye si Ruto ni kumakaramaka ndarakoma ndaiguire nginya kiaria horo wa makazini tondu we hari we ri unyitaniri wa bururi ni andu makimuhurira irebe makimugocaga makimuturagiria maru
Iyo ni yetaga unit ya bururi. Mundu ungi wothe anyitana no ngiri akauga no ukabira. Ria twari wa Munyoro na Matiangi na Kalonzo na Wamalwa na Muturi na Linturi. Augire ucio no ukabira. Twari hau ndurire ithathatu. We anyitana na Raila ndurire igiri. Kalenjini na Njaruo akauga ni Kenyereka iranyitana. Ithuĩ twanyitana ndurire ithathatu akauga no ukabira. Mundu uyu ni gutukua tukuite wana. Hari vocabulary ya William Ruto ri unyitanĩri wa bũrũri ri ni andu kumuma thutha na kumugoca na kumuinira na kumuhaka maguru maguta. Ucio niguo unyitanĩri wa bũrũri. Wa mukararia ri wi mukabira ni andu ragaya riu ri kuga makasini mamenyane ri na mendane ri ni ukabira ri kugatonye unginyitana na Githiri tunyitane na Baruhia ri tunyitane na Ikamba ri tunyitane na Mijikenda tunyitane na Maathai ri na andu akirima ri ndurire mugwanja kenda ri nake Ruto anyitanie Kalenjini na Njaruo ri kabira igiri ri ni ari kumena ukabira niguo ya menaguo tondu metikitie atiriri Rigathi wa Gachagua gutire handu hangi angeiguo tiga kirima. Riria maronirwo andamukirwo ni Ikamba riria maronirwo andamukirwo ni Mijikenda marahamaka na Githii njetereirwo uguo kwa Baruhia njetereirwo uguo tariu kwa Baruhia ndaugite ni nguthie waititwo thigari makiria ya 300 cihure tondu Ruto ndangienda nyumagare nja ya kirima angienda njikare thiurukage o haha no nani no nguthie tondu gutire mundu gakua keri na gutire mundu wakwa kuma rucini nginya hwaini mundu wakua go rimwe gatonye na nie ngiciarwo ndakorire guoya uthirite kwendio ndiakorire no motigarite onoko ndenda kugura gutiari guoya wa kugura ugo chui atiriri so ni campaign mwambikite tondu ni twambike campaign he watho rarutirwo wa kuga ari campaign citifati riu ri Ruto ngari iguru ndi twe ngari iguru kwa yange kwa ngari iguru tukoro tari ngari iguru nake kiri campaign areka ndeto ici ciothe marathiruka gucia empowerment ni campaign ithuĩ gutire ronge twina guno wa kuingata Ruto ithuĩ tutire thirikari na tige kuga ati twambe turute development iriku ithuĩ tutire thirikari no thirikari ni wene yake barabara ni arehe mai ni yake macukuru ucio ni wira wake wira witu no wa kumuingata gutire mundu tari na wira wake na ndagatubangire wira witu ati uri tukuruta ungikibangira mundu wira wake ate kwanza eko ndu kuingata renda ukuingata kai ungitura ndo kuingata ati atwire ya gutohe formula ndo kumuingata abana na ni tukumutindika na bado tondu riu gatonye na ibu andu a Kenya haria makinyite ri ciana citu ikiuragwo muthenya ri tungiaga gukorwo campaign ni ya kumuingata tukorwo tugikate cukuru itakuruta wira ciana cie mucii ri tungikorwo tutari campaign ni ya kumuingata tukorwo tugikate thibitari itakuruta wira gatonye ri tungiaga gukorwo campaign ni ya kumuingata tukorwo tugikate bururi ni guthira urathira uburetwo wothe ugathira mbeca ni kuiyura iyo no nginya tukorwo twi wira-ini wa kuingata mundu uyu tondu wira ucio niguo wira very urgent thini wa Kenya gutiri wira ungi urgent thini wa Kenya most urgent task haria atongoria Kenya ni ura William Ruto akoinuka tondu wa kuinuka bururi ni uguthira hindi iyo ukoretwo ukiumagana ni gukoretwo na micemanio wa gweta ya empowerment ni koretwo giko Mount Kenya na gukirehwo nyamikwa ikiri na tuindo ndukwena na ndu ndo na makiumira micemanio ino ndukwona ugethi ndamerire maumire yes no ni ndamerire maumire tondu ne ndakiguire kwina mbeca ri ngikiuga ndikwenda kuno andu aitu magithie makioya to mbeca ona irio riu ni horu horo gatonye ni turaconoka muno ni atongoria aitu aya akirima tondu Ruto ni amakuire hakiri ciao ciothe manengerie Ruto no makuagira ndiraugire uguo marauga ndamaruma kuria atire gatonye ni uronire kuria Kapsaret Usiani Gishu andu a Ruto ri empowerment yao ri matatu ya Nissan imwe ikaheo anake 10 manyitane mathio wira nduthi imwe ikaheo anake 3 mathio wira posho mill ikanengerwa atimia eri mathio wira Powerso mwanake akanengerwa athio wira na mwandu akirima magetwo ni Ruto makerwe kai uguo ai boco mutwarire andu anyu boco noe mutwarire andu anyu ni gutunyarara na gutwagira gitio na ni gucokeria wa Kirumba ngatho muno tondu ni horo cio ni autenderie na njira njega muno wa Kirumba akiuga kuria Nissan ikiruruma ri nduthi ikiruruma ri Powerso ikiruruma ri Posho mill ikiruruma ri na mwandu aitu nyumba itu no ndairaruruma ni kuria boco itari hiu
Wakirumba gucokeria ngatho mwana witu na ndiraigura nimarajithie gugutisha magigutwaraga kuria kwa media council ati uvutwo wira nigetha mwana ucio witu akiinukirage kindu gia kuria ndimere matigane na Wakirumba ni ngatha itu ya ruriri na nitumwendete na Wakirumba uthii na mbere hari uri kurutira andu aitu wira na kumahe ndeto ciama nguria atiri Gatonye ndarirari Ruto ciana ciao ri cia kabira ya keri aratwara jeshi agatwara thigari cia jera agatwara KWS agatwara NYS iria ingĩ iratwarwo Australia na Germany Mheshimiwa wararire erwo nĩ ndiroka kanengerwo ngiri magana matano nĩ Ruto akerwo caria nake maige mahiga rigiji ndakahĩtũke makaheo mũndũ ciringi 500 marĩkia wĩra magathi kũnyua njohi ngiuga hecimu yaitũ mena ũrimũ ngĩrwo nĩ ndarumana tondũ rĩrĩ Gatonye mũndũ ũyũ gwĩtwo Ruto rĩ andũ a kabira yake aramatwara jeshi akamathondekera mũtũrĩre wao maisha mao aramatwara KWS aramatwara KRA we Mũgĩkũyũ rĩ ũkanengerwo mbeca uhe ciana cianyu igaikie mahiga icoka ikanyua njohi icio nĩ ũrimũ na atongoria nĩ matuconorete mũno na magatũma Ruto atwagire gĩtĩo na atũhũthie mũno tondu nĩ aramahũthĩra na njĩra njũru mũno mũthenya ũcio ndĩrarĩ Kamwangire mũjumbe wa kũu wa Gatundu North rĩ nĩ ahete anake mbeca matũikirie mahiga rĩrĩa ndĩrarĩ Thĩka rĩ mũjumbe wa kũu rĩ nĩ ahete anake matũikirie mahiga rĩu rĩ ajumbe aitũ rĩ magĩraga mbeca kwa Ruto manengere anake aitũ maikirie atongoria ao mahiga nake Ruto anake ake rĩ akamatwara jeshi akamatwara borithi akamatwara KWS mundu uyu ni atuhuthitie muno na agatwagira gitio na agatunyarara na ni atongoria matumite ruwa tunyarare aya itu aya mathuritwo na nikio ndirera andu a nyumba itu nyoka tukora hamwe na matumbe tondu nyoka no ngiuraga utige matumbe no gukugia tucoka tungituke tukure andu ayo othe macionorithie nyumba itu kwa Ruto aya mathiete makendia ruriri makahangira nda ciao ati maragira mbeca kwa Ruto makaria magoka gututahikira na gutuherekia andu acio no nginya andu aitu mamenye ura magwika nao nigetha muthenya ungi nyumba ino itu ikaheo gitio ndirakwira tuthekagirirwo Ruto na andu ake makinywa nyamu retagwo musiki iria manyua retagwo musiki ni ithu tukoragwo tukiariririo tatu ya kigu makerwo thie muigate mundu wanyu deputy president makaigata oya ino mutwarire andu anyu magatwara oya ibeca muheana kenyu maikie mahiga magathi magekate Ruto atunyararite atwagire gitio na heshimiwa aya machiraga nake nio matumite Ruto atwagire gitio na nie nikio ni anyingatire tondu ndamukanagia ngimukania muno kwagira nyumba itu gitio na kuherithia andu aitu na kumanyana na kumabuta wira na nie nikio twaremanirwo nake agitaja gutici ciake akimera mundu uyu nguke muingatei ndeherai mundu wa Yesa akireherwo mundu wa Yesa kuma dauma njohi Gatonye ira ndaninite na ndaninite njohi tondu yo yani na ciana citu ni acokire gutire mundu ungiaria mbeca ndekirite cia kahua ciringi bilioni 7 ni ciagire riu marekirire bilioni 2 gutire mundu wa kwariria andu aitu ungithie kuria Kirinyaga iria ritagwo Kirima Slopes rirendagio kuria New KCC Ruto ni ararugamirie rira itu rekanyuo ni ngui gutire mundu wa kwariria andu aitu nyumba ino itu iri utheri ejaga Ruto no gutunina aratunina no gutunyarira aratunyarira andu aria itu twaheire wira no ruhi maramuhurira makimugocaga makimwitaga mugathe makimwitaga igwe riri arari na nyumba yao riu ndirauga atiriri so ugira andu itu horo wa mboco ici ciarehu riu yakone ukena besa no amire yakone ukena besa ndamerete moe marire buroti ito mboco ni matigane nacio tondu ndiraigua nginya athuri ni irarehe gathina ni irarenga mwaki kiuwe niguo ndiraiguire atibia makiuga na kou ndirarera ikibia kiuga athuri yaku maria mboco ri mwaki ni ureka mwaki ni urarenga ndirazuo maitire yuria mwaki riu ri atiriri no ici mutikari mboco ici mutikari tondu ndungimenya mantu aratubangira ate tokorwo hihi ni ruriri rurenda kuninwo na mboco ici tokorwo hihi athuri maria mboco ici matikage ciana nie Ruto ni mwitigirite muno riu na uruere gora nyumba itu nie dina guoya dina haho ate nyumba eno itu matwahota kunino nie ndenda kwira andu itu matikare irio ringi cia kureho ni Ruto tondu ndui agikorwo ciana ici arenda gucienina na njohi ri ona itirathira ri tokorwo hi maboco ici ni nyamu cia kugiria tuge ciana
Okay. Iwe igwa mwaki no wajirie kurenga. You never know. Okay. Nitwemenyerere muno. Andu acio ni meru matigatũrehere mboco ringi. Okay. Mundu uko ni akwenda empowerment, arehere rally capsulet. Arehe Nissan 20 acirugamie hau. Arehe nduthi 300 arugamie hau. Arehe pawaso arugamie hau. Arehe matangi ma mai arugamie hau. Ici ingĩ cia noe cioka mutikoe noe na mutikoe mboco. Muke andake mathie maihũre kĩwanja ko nĩ 10,000. Mutharane mbeca icio ciothe muinuke. Okay. Mbeca oyai muinuke nacio. Na mutikatware mbeca icio mĩciĩ mũrĩre buroti. Okay, ketũtithia nini nĩ tũgũtithia o rĩngĩ no nĩ tabarĩra ya mwanyerera gũkinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma mũciĩ wa Karen. Twĩna mĩario na Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua, tũgũcoka thutha wa o ndagĩka itarĩ haraya. TV. Matuko maninagwo nĩ gũkĩa na nĩkĩo Farmhold Ventures Limited kambuni ĩrĩa kũrekaine harĩ wendia na wĩigithia wa ng'ũndũ ĩtigagĩrĩra nĩ yamũrehera project ciĩngũrani na mwĩhoko mwerũ nĩ gũkorwo kwĩhokwo nĩ ndwano ĩtahĩtagia kĩũngũyũ. Barabara-inĩ nene ya Thika Garissa Road o ndagĩka 10 tu kuma taũni nene ya Matu tũkamũrehera Ikatini Gardens na thogora wa 230,000 na kuo mwena wa Gĩthiũkũ o ndagĩka 5 tu kuma Rami-inĩ tũkamũrehera Evergreen Gardens Phase 2 brodi cia 50/100 na thogora wa 130,000. Na warĩkia kwĩgwatĩra title deed ĩguoko. No tũcerere wabici-inĩ itũ Riruton Doctors Plaza 2nd floor kana wabici itũ ya Thika Maisha Heights 3rd floor. Namba itũ ya thimũ nĩyo 0704 000 333. Woza mokalaizwe kamwe kuja. Woza Mr. Mabela, Mr. Mandunya, Mr. Mabojeng ni kama sawa kururumia. Nani Wonderful James aka Miss Kanyoni aka the Lioness. Kumada keda cia hwainĩ kinya thaa 11 cia hwainĩ. Reremboka o'clock Monday to Friday iko nini? On ones and twos, Mr. Moto kama pasi, DJ Jan 254. Wamwambĩrĩrio Monday, tugakurehere #Afro Monday edition. Naguo wa kerĩ tukaingĩra thĩinĩ wa kanitha wa Reremboka. Naguo wa gatatũ nĩ Wagwan Wednesday. Naguo mũthenya wa Thursday tuga pulo. Tugacoka makinya merĩ na thutha #TBT. #Ciaugavere nĩyo Throwback Thursday. Kang. Naguo gatano tukamalo. Tukainĩkĩria wiki in-style. Thĩinĩ wa Cocktail Friday. We got the juice. Ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa gũkũra gwa bũrũri wa Kenya, ũkĩnyita itemi rĩnene harĩ ũtonga waguo. Na korwo ũrĩmi wakinyanĩrio na kĩo hatarĩ kũrora riũa, haha nĩho ciringi ĩkomete. Mũrori wa Kameme TV, ĩno nĩ tabarĩra ya Kayũ ka mũrĩmi harĩa tũgũthomithagia maingĩ megiĩ ũrĩmi na ũrĩithi na maũndũ matiganĩte. Ti mũgũnda waku na mahiũ maku nĩ magũkũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na matigie kĩndũ mũhuko. Kayũ ka mũrĩmi nĩ tabarĩra ĩrĩ kũgunaga we mwĩroreri harĩ gũkũrehera njĩra itiganĩte cia ũrĩmi wa kĩmerera na ũrĩmi wa kĩrĩu, harĩ ũrĩa ũngĩthondeka ũtonga kuma tĩri-inĩ o gĩcunjĩ gĩothe kĩa mũgũnda kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo. Na twakinya gũkũ kabuti-inĩ check, kobokobo-nĩ check, hatirĩ ũtanganja kana gĩtũmi kĩngĩgiria gũtarĩrie maingĩ megiĩ ũrĩmi wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twarana nani.
nyitanagira na bataru wa Mwagiro muthenya wa gatatu thaa 1:30 nginyagia thaa 2 cia hwaini akirika gugutariria maige megi urimi na umithio wa ciringi yaguo na haha to kurima tu ni kurima gukumia ni guku gwa Kameme TV muthegi wa rurire. Rera ya mwanya tugikumemerekeria imwe kwemwe kuma mucia wa Karen guko nikuo tukite gukorwo na miario na second deputy president wa bururi wa Kenya Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua na tutanathi na mbere ngenda kwamba gukura na message nyingi tutingihota guthoma ciothe no ni turamukira message kiheri tugacokia ngatho muno ithua koine wa Kamacharia thengio roiga Jorie Mheshimiwa mareba atia ni undu wa gwetha gituro kia gavana Nairobi gwicira kiuria kiu no ari twira he mundu tawge thijwa kidagisa kwa Santa mundu wikuria mwena wa Thika Kiandutu aroiga ira Mheshimiwa ni turamunyita baru na ari ukagutucerera Kiandutu. Thank you so much. John Meano ona ne turakuona muno hena mundu tagwo irungu wa Kogi Kariuki ka nyumba kuma kule mwana wa Kikuyu Joraga wa Trocadero atuthikiriria ari okuria mwena wa Eldoret Spear wa taxi kuma kure mwana wa Kikuyu ni andu aingi muno manatwikiria ndumiriri na tugacokia ngatho CPA Muchwe James Murage asante sana Karaja Jose na andu angi kuma kure Nyeri Radio wa Mathai acio no amwe aingi aria marathi na bena gutwikiria ndumiriri tugicoka miario ni Your Excellency ndera turekire twena ya boco na maundu maya ma empowerment ino tio mwetaga bottom up rutu atwirite Tony guturero actually reto bottom up empower maheni gatonye bottom up rutu atwirite tukamwitikia tondu kari kaundu kega ndu mundu nyerete kaundu kega ati akuruta mundu thi amurehe iguru ati mundu uma nduthi-ini athie center-ini auma center-ini athie box-ini auma box-i athie bathi-ini aume hoka athie kioski aume kioski athie duka aume duka athie mini supermarket athie supermarket na ndio hiyo yugachi tega muno ndio hiyo ciari cia maheni to ri arehire hasora fund ri yacokire ko ni ciringi 500 utiri biashara ungiajiria ciringi 500 gatonya koguo ri ndeto icio ni cia maheni ni cia kugeria kuhenia andu tondu mama mboga ni ariganeire mundu wa nduthi ni ariganeire riu riria rutu aramenyire andu ni matiganire nake ni mamurega ri arerwo ni ichungwa na mundu ucio witagwo Soprano tunengere mbeca tukahenia andu aya tukahenia mama mboga tukahenie mundu wa nduthi ni maheni matheri marehetwo no andu aitu ni moyo ni maheni by the way kira kirarakaria andu ni mboco tondu riri aikorwo biu mundu ni enda gututeithia ri ndaheane fataraitha andu mahande mboco uhande ruskoko uhande mboco iri ukwenda ni atuhe fataraitha okorwo biu ni marenda guteithia ri ureherwo mbegu no ureherwo fatara handu wa kuheo mboco cia muthenya umwe ndeto icio ciothe ni cia maheni na ni ruto maikarite thi na mwanake wa Gikuyu na Soprano makibanga makimwitia budget ya ciringi milioni 10 every constituency thiini wa Kirima makimwira munene ni tuwe Kirima ni githukite tuhe chance tucoke Kirima utunengere mbeca tucoke kuo mari na mucemanio twakemera Kirima giki ni githukite mwanjirire Gachagua ingatwo ri no ciume ithatu ariganire riu ri mundu yatwikire Kirima ni athukirie kundu kuria gutiri mundu enda kunyona ndirari kuona ciringi bilioni 1 gutiri kindu kiracenjia riu ni Kirima giki ni kinogirie murenda njike atia makimura hi munene tuhe mieri iri tuhe mieri igana iri no tunengere mbeca o ciringi milioni 10 every constituency tuthi tukaria na andu aya tukahenia andu aya ndeto icio gothe ni cia maheni tondu ruto no okite agatuhenia horo wa mama mboga no horo wa boda boda gutiri mundu twaide ndeto icio ni cia maheni so oreiga Your Excellency ni ta manifesto iria mwalonchire yake amakia UDA ona yoroiga yari ni yari ya maheni ndirakwira ati gatonye mundu uyu ri twari horo wa mari he maheni ndioi
haya mundu ucio agukuhenia akurorete uguo na ni ukumwitikia matondu ni ndeto njega rurimi rwega muno no riu with time ni twamenyire ndeto icio ni cia maheni ndeto icio ciothe so ona manifesto yothe hatena na itanya nginyira kwenda gukinyanĩria nĩ ono mwabangire bũrũri ũyũ mũndũ wendaga tũmũnengere rũhiũ oke anyarire nyũmba itũ naruo icio nĩguo warĩ muoroto wa mbere tondũ nĩatũthũire mũno na tũtiamenyete ũguo na tũngĩyũririe ũrĩa twĩkĩte hau mbere no tũtieciririe nĩ ũndũ wa rũrĩmĩ rwega wĩra wake wa mbere nĩ kũnina nyũmba ĩno itũ his first agenda namba 2 nĩ gwĩtongia na kũbora bũrũri na nĩguo areka na nĩkĩo no nginya tũmũhingĩrĩrie tondũ angĩcoka rĩ nĩ tuona ũru okay tereke tuthie kaundu kagwetetwo tũrĩ o ndeto-inĩ ĩno nĩ waria ũhoro wa MPs na nĩ wagweta MPs maroigaga nĩ ũramarĩria ũru atĩ matikinyanĩire quality ya leaders a gĩcigo kĩa Mount Kenya na nĩ tũgũka ndeto ya aini president erega kũgweta akiuga kiugo kĩrĩa noigire atĩ wĩpete atĩ nĩ warũaga na andũ matarĩ a gĩkĩro gĩaku MPs a gĩcigo kĩa Mount Kenya aya ũroiga matakinyanĩire we mwenyewe mheshimiwa nĩwe wamekeire campaign so no tuge we sincere andũ arĩa wekire campaign rĩu ũkakuga rĩu ningĩ tũtikamatindĩrĩre kwĩragwo atĩrĩrĩ wa maitho tu wa rũthiomi okay na wainaga reroragĩra niĩ ndarĩ na ngoro njega ngĩkĩra andũ aya campaign na ndamekire marĩ othe no harĩa atuocekeire harĩa andũ ta 10 andũ a bata ti othe oru niĩ ndioya atĩ andũ aya nda ciao nĩcio maigĩte mbere tondũ ũkĩrore atĩrĩrĩ maraheo mbeca nĩ ruto kwendia nyũmba yao kũhatĩrĩria andũ ao no ti othe tondũ rĩu ũngĩrora rĩ seneta wa Nyandarua gwĩtwo Methũri nĩ mũndũ wa bata Karũngo wa Thang'wa nĩ mũndũ wa bata mũndũ gwĩtwo Mũrango rĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga nĩ mũndũ wa bata mũndũ gwĩtwo Nyũtũrĩ nĩ mũndũ wa bata mwanake gwĩtwo Mũkũnji wa Embu nĩ mũndũ wa bata kairĩtu ga gwĩtwo Gaceri nĩ kairĩtu ka bata Wanjikũ wa Mũhĩa nĩ mũndũ wa bata mũndũ gwĩtwo Koimburi nĩ mũndũ wa bata nwanyita mũndũ gwĩtwo Kagucia nĩ mũndũ wa bata kairĩtu mũndũ ũrĩ haha gwĩtwo Mũnyoro haha Kĩgumo ũgakora nĩ mũndũ wa bata mwanake gwĩtwo Mũrĩu nĩ mũndũ wa bata ti othe ndekeire campaign mendirie nyũmba yao no arĩa aingĩ rĩ majority rĩ 80% nĩ andũ a kũhang'ĩra nda ciao makĩrwo nĩ andũ mũtikahĩtũkie finance bill nĩ gũtũhatĩrĩria makĩrwo nĩ Ruto imũhĩtũkie makiuga yesa makĩrwo nĩ Ruto ti njega makiuga yesa makĩrwo Adani ti njega makiuga nĩ njega Ruto uga ti njega makauga ti njega hakiri ciao matigire makinengera Ruto amakuire na nĩ ndiraruma mũndũ ndĩraria ũrĩa kũhiana gatonye tondũ rĩrĩ andũ arĩa magũthurĩte mangĩhora ndũkahĩtũkie finance bill rĩ ũthiĩ ũhĩtũkie rĩ mũndũ ũrĩa wakwĩra ũhĩtũkie nĩ ũgũkuire hakiri makĩrwo Gachagua rĩ nĩ twamũthurire mũtikamũingate makĩrwo nĩ Ruto thiĩ mũingate mũtimia ũmwe wa Naikuru senator nĩ ũrigio okĩte inoro akĩũria atĩrĩ Gachagua mũingatire nĩkĩ ekĩte niĩ ona ndiũĩ nĩ Ruto wanjĩrire can you imagine mundu muthuri ũthurĩtwo nĩ andũ rĩu rĩ ngiuga nĩ matigire hakiri ciao makinengera Ruto niĩ ndirumanĩte njarĩti ũrĩa kũhiana na nĩguo andũ othe marekate nĩguo andũ othe marauga rĩu ndĩrauga atĩrĩrĩ tũtigũthura tũgege rĩngĩ okay na rĩu niĩ ndĩ mũtongoria rĩ ndĩna responsibility ya kwĩra andũ no nĩo magatua ngera andũ aitũ atĩrĩrĩ tũtikanathure mũndũ tondũ nĩ agũrĩra atumia hema kana thuria wagũrĩra atumia thuria rĩ matikohoere Ngai akũrathime ũhoro ũcio thirĩre hau nĩ tũcaria atongoria mena ikĩro cia ũtongoria professionals andũ mangĩtongoria gũthura mũndũ tondũ wa single mother rĩ tũtirĩ na ũru na single mothers tũmendete mũno nĩ andũ aitũ no yo tu qualification nĩ ũtongoria no korwo wa single mother na wĩna qualification but that's not the only qualification okay Kawanjikũ Kawangũi wa Makeki wa Matinga wa Mathuburia wa Ndũi handũ hau nĩho hatũreheire thĩna ta nyũmba atĩ mũndũ wetanagio na kĩndũ rĩu no nginya tũthuthurie andũ aya wega tũtikanathure tũgege rĩngĩ andũ mathiaga mbunge ndarĩ auga ũndũ kuma rĩrĩa athurirwo no kuga I vote yes na nĩ ũrĩa nĩ Ruto ona ndũĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere no aiguire finance bill makiuga matiathomete meruo nĩ Ruto mahĩtũkie makĩkate makĩhĩtũkia rĩu niĩ ndĩrauga atĩ niĩ ndĩna mahĩtia maingĩ mũno ta njohi ya mũtu na thiĩte ngĩchungaga mũhera
Gatonya na no ngwenda kuoya mweke uyu ringi he nyumba yitu njuge sore njuge nie ni njugite muhera na ngaigua njonokete na ngoro yakwa ikainama ni ona ndirathie nginya Karatina kuma ndaumaira ni guconoka ndona tondu ndiu ndingira andu ate tondu nindarehire ruto kuu ngimerorie mundu mwega no ngiuga njamba nino ino ya ndagia ngoko ino hinyiriirio ni ndarutire wira muingi muno kuiguithia andu aitu mathure ruto ni ndimagu nginya ne guthie mucii kurora atimi uguo maitho ngaconoka tondu ndiu ngomera atia tugege twingi twathurirwo ni ndatwendirie ni mwene riu ni ri njirite andu aitu atiriri manjohere mandekere ni ndekire mahitia gwika mahitia ti uru ndi gucokera mahitia makwa ni ndimoi ngai andeithia na andu manjitikirie ni ngurunga aria ngai akuhotithia twi hamwe na muingi kuria mamaraiga ndungiura hindi ya magetha tondu riu kiria methagira thirikari nikio gitumite maikare ku methe boco marehe magetha ni boco gatonya cia kurumia ndunda macio riu magetha riu gikwaruto tige boco ni kenge gikuo bara ciothe ni ciarugamire mai matiekiragwo thitima gutire no wici mutheri kwaruto gutigarite wici na boco na noe riu ri magetha maya marerwo ni maboco ni angikorwo macio ni mundatigire ri ni sawa ningiri gatonya ri ni ona tigutiga ndagitigire ndaingatirwo ni kwaria ndeto ciama yuga andu aitu matikamomorerwo nyumba guku Nairobi yuga andu aitu matikaingatwo marigiti yuga ciana cia agency itikoragwo ngira ruto ndukaganie kirima macio nimo maundu maria twahitanirie ruto akinyingatana nekire wega by the way ndona ndireyuria atiriri ndera timia angi marokete kunyona hau gicagi aratakwa riu deputy president witu tugaturiraga ura waingatirwo niwe twihokete riu tugiconoka ngimoria riu ri ko ndaikarire wira-ini uyu ri bare no twarahurwo ni andu a Kenya tungirahurwo nake inyuĩ no mwende makijira bana ngai no wamagegania nie ni ngai watharire kwĩ Ruto tondu ngai ni ehereire Ruto no ngirora maundu make mathiite ni undu wa thakame ya ciana maundu make mathiite magithukaga ko muthi uyu ngoragwo ndi deputy wake ri tungiraikara nake tondu maundu macio areka ndingitikira ona gutiri wira ungirutika tungikoragwo bara tondu maundu macio areka makuraga ciana ndingimwitikiria maundu macio areka makubora bururi ndingimwitikiria koguo nie ngauga atiriri nie ndiracokeria ngai ngatho ni twomanire na Ruto akiingatwo nie ndigakorwo ho nie ngakorwo mwena ungi wa kumuingata namba igiri nie ona ndina thayo ona ungindora mwiri ni mwega nie ngomaga riu ngarikia ndina thayo muingi muno ngacoka nie ndina favor ya ngai Kimani wecu komerete Ruto atiriri mundu twamuingata ri atari giti-ini hatire mundu mugikuyu ndari na batana mundu batana giti provided giti giki gikirima ri thutha wa mweri mundu ndukamuigua ringi ni athira riu ri gathi wa Gachagua weragwo ni athira ri micemanio yothe ya Kenya niwe waragiririo Ruto munini wake ma MP andu a ODM au no ri gathi wa Gachagua waragiririo tondu nake ri gathi wa Gachagua ena favor ya ngai andu makimwitikira andu makimuyukia andu ni maramwenda andu ni maramuma thutha riu niyo na support ya ndina yo ri ikire maita ma 10 maria ndari nayo ndi deputy president nie ki utetiri ki musiasa ri ndihega gukira haria ndari gatonye tondu muteti ni andu ndu utiga horo wa guthie na ndege na thigari gukuma thutha icio itiri meaning hari uteti wa Kenya hinya wa mundu ni andu aria makumite thutha nie hinya ura ndina gutigu ndari na deputy president ndina hinya muingi riu tondu andu ni maranyenda andu ni marajiukia andu ni marathikiriria I am better off than I was as deputy president. Tareke tuke aini tondu ni ndaiguire hindi mathire kuria kuona deputy president na ni mathire nginya gwa president ndio mathire kuona deputy president ni werirwo ni wa mokerera ni wa mathinekania ni waiga nyimbo ciao itigathikiririo yet mwena ungi no igite andu moe kiria kingikorwo gikioneka ni ona ndie na uru gatonye wira uria ndina guo ni kurira nyumba ino itu na kumigitira na ndona ugwati hindi ciothe ngamira hena ugwati aini acio metwo ri ndikire na andu kuu thiini thirikari no gutiri handu itari mundu gatonye nginya kwa Ruto thiini maria maraire makiario gwake umuthe ndina report o kuu thiini aini acio metetwo mabangitwo moke maheni andu akirima na no nginya ndingierithia andu aitu mutigetekire moke mamuhenie tondu Ruto ni akinyete muico abungi yake gutiri mundu makihota kuhe uhoro aigue Mr. Esa gutiri mundu wenda kumuona gutiri mundu muthikagiriria Ruto we mwene gutiri mundu wenda kumuona riu gukibangu aini macario maheo mbeca matumwo ati moke mere maheni andu shanira aruta wira
ati moke mauge barabara cia mau nĩ irakwo ati moke mauge gĩthomo nĩ kĩrathiĩ wega rĩu niĩ nani ndĩ mũtongoria rĩ no nginya njĩre andũ akwa atĩrĩrĩ haha hena ũgwati no nĩguo twatũbangĩire na wĩra wa mũtongoria nĩ gũcanũra andũ ake na kũmera ũrĩa kũiyana tondũ andũ rĩngĩ no mage kũmenya rĩu rĩrĩa ndamenyire mũbango ũrĩa wabangirwo rĩ aini acio mabangĩtwo maheo makaravani manjie gũthiũrũrũka makĩhenagia andũ makĩmeraga canĩra aruta wĩra makĩmeraga bara nĩ irakwo makĩmeraga ũrĩa arutwo arĩ mwega ũrĩa agĩrĩirwo atĩ kumi bila break na wana ta ũcio rĩrĩa ndakĩmenyire ũguo rĩ no nginya ngĩre andũ aitũ ũrĩa kũhiana ngũria atĩrĩ Gatonya aini acio rĩ maheirwo mũndũ ciringi 50 mendie rũrĩrĩ makunyanĩre andũ ao aini acio arĩa aingĩ rĩ marĩhagwo ciringi 100 Friday 40 Saturday 50 Sunday icio ngĩringana nĩ 230 o kiumia ũngĩhũra maita na ciumia 4 rĩ mathũkũmaga 800 rĩu ũyũ watiga ciringi 800 iria ũthũkũmaga na andũ aya rĩ makũrĩhaga rĩ nĩo mahinyĩrĩirio nĩ Ruto we wathiĩ kwa Ruto wagĩra mbeca wahũrwo mbica nake akwĩra ũke ũhenie andũ arĩa ũhinyĩrĩirie andũ aya rĩ mairabu-inĩ nĩ ũrĩa mena stress nĩ kũhinyĩrĩrio nĩ Ruto na gũthũkia biacara ciao we maroka gũgũthikĩrĩria ũmainĩre ũmarute stress rĩu mũndũ ũrĩa ũmahinyĩrĩirie ũrĩa ũtũmĩte magĩe stress rĩ nĩwe mwĩnake nĩkĩ andũ aitũ nĩ marakara na niĩ ona niĩ ona andũ tayari ona itarĩtie rĩ andũ nĩ maugĩte ini acio matigũcoka gũthikĩrĩria nyĩmbo ciao ningĩ ngũria atĩrĩrĩ Shari nĩ ũkũnindi mũini akwĩre kana nĩ aruta wĩra ũkũnindi gũthiĩ thibitarĩ wone kana nĩ ũkũrĩhĩrwo kana ũkũrĩhĩrwo barabara cia mau kũrĩa Mũrang'a na Nyandarũa rĩ nĩ ũkũnindi mũini akwĩre kana nĩ njake kana ti njake ũkũnindi gũthiĩ wone na maitho economy kana nĩ rĩega kana ti rĩega rĩ indo ciĩna goro kana itirĩ na goro nĩ ũkũnindi mũini akwĩre ngwenda kwĩra aini aitũ atĩrĩrĩ matige gũkoroka tondũ aini acio ti athĩni kũu kwa Yesa maheirwo 50 kwa Ruto maheirwo 80 mbeca icio nĩ wĩthũkũmagĩra we mwene gũtarĩ mũndũ ũrakũhe nĩkĩ kĩratũma we ũthiĩ kwĩ mũndũ ũrĩa ũhinyĩrĩirie andũ anyu arĩa magwakĩte magagũtua mũndũ arĩa magũthikagĩrĩria arĩa wĩinagĩra mũndũ ũrĩa ũmahinyĩrĩirie na ũrĩa ũtũmĩte makorwo mena stress nĩgetha we ũkĩ ũmarute stress nĩwe mũrathiĩ gũcira nake ũkĩoyaga mbeca ciake na ini acio matikanjĩre atĩ marathiĩ gũcaria gĩa kũrĩa acio ti athĩni nĩ gũkoroka makorokete na nĩkĩ ũrona makĩrwo nĩ andũ atĩrĩrĩ ndĩronire Mũrang'a actually nĩ ndaiguire makiuga nĩ ũndũ wa mĩario yaku no makorwo me ũgwati-inĩ ta kaũndũ kau ka Mũrang'a niĩ ti mĩario yakwa nĩ mĩtugo yao mũthũngũ wa mũndũ rĩ nĩwe wathaga mũthũngũ aini aya rĩ matuĩkĩte njorua na makagĩa na igweta nĩ ũndũ wa andũ arĩa mainagĩra andũ acio makoinagĩra nĩ mwanene yaku na nĩo makwathaga mangĩkwĩra matikwenda ndeto cia Ruto rĩ na Soprano rĩ ndũtigana nake kana ũgĩthiĩ Sugo yu kainage kuo kana ũthiĩ kwa Soprano ũkamũinagĩre ũtige gũka kũrĩa andũ marĩ tondũ rĩrĩ andũ aya nĩo makwandĩkĩte Gatonye andũ aya nĩo makũheaga gĩa kũrĩa marakwĩra atĩrĩrĩ mũndũ ũcio mũracera nake rĩ nĩwe ũratũhinyĩrĩria nĩwe ũtũmĩte tũgĩe na stress we ũko tũrute stress ĩrĩa twĩkĩrĩtwo nĩ mũndũ ũcio ũngĩcoka ũkorwo mũndũ ũcio mekĩrĩte stress nĩwe mũracira nake ate koguo njĩre niĩ atwarĩre niĩ ndirĩ na ũru nao na nĩ ciana ciakwa na ona ta Samido nĩ ndamwĩtire na Samido rĩ atwarĩtwo gwa Soprano kĩa hinya tondũ nĩ mũborithi akĩrwo waga gũthiĩ gwa Soprano we nĩ ũkũbutwo agĩthiĩ no uma kwathiĩ kĩrabu kĩna haha Thĩka rĩ akĩrwo nĩ anduga one time tondũ akĩrĩ mwathĩki agĩathĩkĩra andũ arĩa mamwandĩke Samido aracokire aratwarwo Baragoi na mũbango ũrĩa ũrarĩ ho rĩ Baragoi tondũ thigari nĩ ciũragagwo rĩ angĩũragĩrwo kũu rĩ gũtirĩ mũndũ ũngiuga nĩ thirikari ya mũraga na ndĩra Samido ndũgakinye Baragoi amothiĩ Rũraya ambe wĩikare kũu kũrĩa Amerika na nĩngamũkora kuo mweri 12 nĩngathiĩ kũrĩa gwĩtagwo Seattle nĩngathiĩ Ngemi kũrĩa United States Samido nĩ kũu arĩ na nĩ ngũcaria inia ngĩrĩ tũthiĩ nao ndĩra Samido atĩrĩrĩ mũcara waku nĩ ciringi 40,000 we Samido weekend imwe ũthũkũmaga 400 mweri ũthũkũmaga 1.6 million wathiĩ gũte muoyo waku ũkinyĩrĩte ciringi 40,000 na gũkũ Baragoi ndũtigane na wĩra ũyũ tondũ rĩrĩ wangĩkorwo ũrerwo ũthiĩ Baragoi rĩ nĩgetha ndũkainagĩre andũ aitũ rĩ ũcoke ũthiĩ kũu Baragoi ũtegwo ũragwo rĩ
riu Samido riu angiura gurutwo ati gonao na ni mwana witu no tuinagira jugi atiriri no kuma utungata-ini wa borithi uguo na njira ya kura ndukwona he no gwati wa ugwati uriku riu ri angikorwo arendwo aine nyimbo iria andu matarenda ri gatagati ga kiheo giake kia wini na uborithi ri ndaragwika mathabu ndakiri mundu muge Samido hari kiheo giake kia wini ri na uborithi ndagwika mathabu Samido athogoma 400,000 weekend 400,000 mwana kio shinu mugitonga ona kamwiri kau kanini uguo this is a rich man and 1.6 million a month riu ri akinyirite 40,000 ri atwaro Baragoi yoragirwo kuo ri twana twake ri atutiga nao you know jugi atiriri aini aya ngwenda kumera ndimaririe nie ni ndimarekeire tai baba wao na ndina uru nao na ni ngwenda kwira andu a nyumba itu mamarekere no gukoroka marakorokete na andu ni akoroku generally hari andu 10 andu 6 ni andu akoroku andu ana nio matari akoroku ngwenda kuoya mweke uyu muthi ndimaririe mari ciana ciakwa ndeithe wao ndimere atiriri ndamuthaitha ciana citu kiheo kiu mwetwo ni Ngai ri kihuthirei uri andu aria muinagira marenda muke mutuinire nyimbo cia wendo taru nyimbo iria nyingi cia Gikuyu tuthikagiriria ri 80% ni cia wendo na ni njega muno kamugunda-ini ka mahua ka DK ni mairo cigana ka DK wendo wa cebecebe wa Kamaru icio ni cio nyimbo iria turenda muke matuinire maturute stress tauni ona ni ngometa moke manyirire nigetha stress ira kacogo aratwikire kanyiyanyia no ndeto cio titini matigana nacio ndeto cia sha matingimenya ndeto cia barabara matingimenya na ningiri aini aitu ndamuria atiri na gitio angikorwo nyumba itu ndirenda kacogo ni iramumena ni kumemena ri na kumihatiriria na kumenyarara na kumiagira gitio ri inyue murathie guikara na mundu uri ahatiriria andu anyu niki mureka kuherekia andu anyu niki na nikio ndironire muini umwe mundu umwe uri wangaga andu acio ha Murang'a athiete ha Murang'a kuherekia andu utahikira andu arari kwaruta kuria mbeca agoka kuherekia andu maramwira we tiga guka gutuherekia na gututhebera thie kwaruta ukari kuo ndugoke gutuherekia ithui na handu andu aitu makinyite uguo ngwira kweni atiriri matikaugia ati ni miari yakwa iratuma makorwo me handu hatari hega ni mitugo yao kaiho gacanga cangire atigire kwao gugithinjwo tigai kwendia nyumba yanyu tigai kuturia andu anyu tigai kunyitanira na andu aria marahatiriria andu anyu mundu ucio gwitwo ruto na mundu wake Soprano nio matiriirie nyumba eno itu ni muheaga irio njohi eno maria makanyua ri mwene kirabu ri oyaga mbeca icio akamuriha riu ri guka kuherekia andu aya mutindage na mundu rio mahatiriirie ri mucoke muke hwaini kumaherekia ri andu acio matingikoo mari akenu ni no kwaria ndaririe tondu nani ndikiri mutongoria no nginya ngikiugia atiri haha ni murite raini riu ri mungigicoka raini ciana ciakwa ndamuria na gitio ngwenda kwira andu aitu rekerai ciana icio citu gwika mahitia ti uru ni gucokera ona ndahoya mundekere hara ndanahitia ona ciana icio citu cia wini ri mucierekere kuma umuthi ndamuthaitha ndi mutongoria wanyu macio ni mahitukite tiga magicokerire mitugo yo guthie kwa Ruto kana wa Soprano magiaga guthie kuo ringi na maage kunyitanira na andu acio ri mumamukire muthikirie nyimbo ciao onao makione mutu mathomithie ciana ciao no nao makigie na mitugo mega mahe andu aria mamaheaga irio gitio meke wendi wao uguo no guthingiuga reke tuke ndeto ya ABC tayari ino ni ndeto ekitwo ngatheti-ini ya githirikari ona gutwika maundu maya mario igoti-ini he kwagia na thigithigi muno ni undu wa miario ya kwigie IBC uguo IBC ihana to ni roneka niguo igukwe hana tondu gwikirwo ngatheti-ini ya thirikari ni kuga maundu ni kurika mararika wina mwihoko na IBC gatonya IBC oti njega ni andu aruto no gutire githurano ngithukia githurano gatonye kuma muthenya uria gekirirwo polling station kura igaikio na igatarwo githurano githiragira hau ona nyamu ino ya Bomas ikwenda eherio gutire handu irokira thiini wa sheria cia githurano kura cikio na itarwo andu me hau coka iringanirwo kumenyeka no wacida na nie ndarora ri ndeka mathabu makwa ri ndarora andu ana matarenda Ruto ri andu a Kirima andu a Gicua-ini andu a Githii andu a Baruhia andu a Maathai andu a payslip andu aria othe a payslip ni andu milioni 3 matiramwenda Gen Z matiramwenda
Ruto tukamuhotana makiria kura milioni 5 difference ya candidate witu na Ruto ya kwenda makiria milioni icio ithurano kiu gitingeieka gwenda kwira andu aitu magie na mwihoko na relax kiria kibata muno ni andu kumira gwikia kura okay na njire middle class ni nyuga tonye andu ataida andu athuti ala mena mushara mutikaia kura wathurwa tongori yoru andu aria marona thina biu ni middle class na riu nio marakaya muno Nairobi ndenda kwira middle class githurano gikiroka mwikire iratho cia raba na tracksuit kenda mukoraini ni muikie kura okay tondu murari uria muhatiriirio ni thirikari ya Ruto acoka inyui middle class utigakorwo kindu ta inyui na bururi uyu wathira tondu middle class ni driver ga economy ya bururi tondu mundu wa middle class ni akwandikira nyina maid akamwandikira watchman we mwene akandika mundereva akandika ukona mundu wa middle class ni andikite andu 5-6 middle class yona thina ri ni kwahitana na riu economy ya Kenya irathukire ni undu wa middle class gutunywo pay slip yake kaborwo ni Ruto kaborwo akaga kindu aratigirio gwenda kwira middle class bururi uyu moko-ini manyu okay please mutikanathie kuhura ngofu muthenya wa githurano mutikanatinde mucii mugithoma novo mutikanatinde hau mukiona TV mukiona CNN na kuria kungi mukihuraga thimu mukiuragia no mbere laini ni nene murona tari ukuhota to niguo mekaga andu middle class mugatigira andu aya angi maikie kura maheo magana meri maikie kuria gutagirire middle class githurano giki kiroka kura iria itaikirio 7 million ni cia Gen Z middle class na andu aria magucenjia Kenya ni middle class na Gen Z mugikati to nigetha mutigirire Gen Z aya ni meyandikithia kwa wingi Gen Z turamariria muno ni ndiramariria kuria gothe ndirathie na ndiramahe mweke micemanio yakwa no nginya kwaria Gen Z mwanake na muiritu okay ni turamariria muno kumera mwa ibande kwira thina wa ibande especially uko Mount Kenya okay thirikari ya Ruto direnda na keitu moe ibande no tugutindika mathi makioyaga moe kura na tuikare tukimaragiria na aciari nao maririe ciana ciao uka make sure mwana waku ena kibande oya kibande umwire oe kura tondu Gen Z ni magututeithia tondu matiri na ukabira na matingienderio guoya na matingi hako middle class andu aya a pay slip andu aya a biashara nio monete thina muno thiini wa Kenya na thirikari ino ya Ruto maga kumira gwikia kura maikare muciate meterere ikio ni mumo uyu ungi mano tukona thina okay na kwoguo ni njui kana IBC ni ya Ruto kati yake twamuhotana kura milioni 5 tondu githurano giki ura ndirakirora kiana gia mwaka wa 2002 okay ora kuhiana guko hiana tukaingata Moi no gutukaingata Ruto bururi wanyitanire wothe kuingata Moi na project yake niguo bururi wothe unyitanite kuingata Ruto na Moi twamunanire kura maita meri Ruto turete munanire kura maita macio okay matatu ena kura milioni 2 ena kura milioni 3 tukora kura milioni 10 okay tumuhotana makiria kura milioni 5 nigetha ona akigeria guthie Supreme Court akamenya ndangiteithika na no ni enda kweheria Supreme Court tukimugiriria ni abangite kweheria Supreme Court yothe ekire IBC yake na ekire Supreme Court yake Supreme Court ekirema no gwenda kwira andu aitu magenda mwihoko ka IBC ni yake kati yake IBC yo ona ngikira Faruku atuike chairman kana Sudi no tukamuhota hinde wendaga kwa horo wa ABC ni hinde ira guracokira kurehe thina muno ukirwo no waria miario ihana tari insensitive kana miario ihana ni ona diari na ugatonye ni ndaririe ndeto icio ndaririe ciaugitwo ni muthungu wetagwo Krigera Krigera thutha wa bara ya 2007 2008 he commission yekirwo yatongoragio ni jaji wetagwo Krigera wa South Africa jaji ucio ni arutire report yake na akiuga maundu maya ndauga magiaga gwikwo githurano giki kiroka gigatuma kiria kiahitukire kiari na bara kioneke kihiana pate ya Christmas uguo no ndaugire yuga atiriri mutikagerie kuiya githurano na IBC mutikagerie gutindikiriria Ruto andu a Kenya andu matingitikira na ndauga uguo tondu ndironiro ya agency marehire thina hindi wa finance bill tondu ndirakirio guku 27 28 ndario guku ndari mundu mugima agency magiuka ndari mundu mugima andu aya matingitikira githurano kiyo andu no makurehe thina koguo ngiria IBC ati na gitio muno please mutigatu tware ruti yo ya kugeria gutindikiriria andu a Kenya Ruto
ngikiugiririo mundu uyu arenda kurehe bara ni bara ko ndirarehe andu aria mareheire bara ya 27 ni moikaine mundu ria wacinire ciana ciake abari ari ogugutire kundu athiete na no yororaga ciana cia agency koguo ri ni moyo uria mekire na koguo ni kuga atiriri twimenyerere IBC tafadhali bangai githurano kega mutigatũrehere thina uria tuona tondu wanaruona na rumenya na history ni very very important na gutiri hitu gia gucoka ku history gatonye kuga atiriri kware na thina ukiuma bara mungirehe thina ri no kume bara nitie ugire gutiri mundu erithia ute bara gutiri mundu erithia thie bara ini no kuga na ugire atiriri ke twimenyerere na mwigito tiguoya gatonye na kwira andu haha ri na thina ri riri ni irima twanatonya tutigatonya irima riri ringi uguo niguo ndaugire ngikirwo hindwaro kwa NCIC na njiguite ukirwo nyitwo ni undu wa atianga ni ngunyitwo ni gukoretwo na igeria ta riu tondu gwa kwi muthenya ndohairio ni thigari ciroraga andu thigari makiria igana haria hajogo kimakia ndaumaga Gatanga tatindite Gatanga kanitha na micemanio ndetereirwo ni thigari hau makiria ya igana rimwe ciina mathaita makari muno na thiini wa thigari icio ngikirwo uria mabangite mendaga kunyita magunika maniuru hihie kindu gitari kiega kinginjuraga kahora koguo ri ngiona ndikungangana nao ngicaria gacira kamikira ngikira ngiuka guku ni njui ni bagiru maundu maingi muno no Ngai ni amenyereire na ngacokeria Ngai ngatho na ngacokeria andu aria mahoyagira ngatho tondu ndirakorwo na ihinda iritu muno toni ni mageretie kunjuraga kuria Limuru ndageretie kunjuraga kuria Mwiki muthenya ucio thigari icio ciendaga kunjika maundu matari mega urakiona thigari icio tijega koguo kunyita mendaga no ndingianyitirwo no uguo njikwo kaundu njokendekio riu njoke ni riu thie ngwe kahora no uguo niguo mekire Matiba uguo niguo mekire Matiba atwarwo kuria Kamiti ekirwo kaundu Matiba ndacokire kurugama ringi koguo ni ndimenyagirira muno gutiri undu ndigika Ngai ni akundeithia tondu maundu mamwe ni beyond me ruto ria kwenda nani ni ekio ria kwenda nani no amenya atiriri angijuraga kana njiki undu muru ri bururi ni wakana tondu bururi uhari ukinyete ri ni rona riu gikuo kia Ojwang ni mundu toro kaine ni mwarimu no na thina uria wikuo ugithi utuike no yakarigathi wa Gachagua uru ka maundu ta macuna ni mundu uri na arumiriri mamilioni ma andu ri ku ni guthukia bururi na kurehe maundu matagirire ithuĩ tuguthie na mbere na kwimenyerera kwenda kuria andu mathie na mbere na gutuhoera na njokeria na keitu ngatho aria mararangira micemanio yakwa uthie na mbere na kurangira micemanio ne yanyu ni ndire thigari ndina cio ni inyue thigari ciakwa na njokie ngatho kwacania na guku Kiambu marangire micemanio yakwa na yatumwo ni mwanake wage kuyu no tumaga mikora yuke thukie micemanio yakwa no tumaga erite ruto ndigakinya Kiambu ni ari tumaga mikora hindi ciothe no watumite mikora yari Limuru no watumite mikora ku Mwiki mena Sakanja ndimere atiriri anake acio mararangira micemanio yakwa ndemere ni thengio ni njoketie ngatho muthie na mbere na gututeithiriria muthie na mbere na kurangira micemanio itu no tuguthie na mbere andu a Meru ni tuguka andu a Embu ni tuguka mututeithie murangire micemanio itu tigetha twaririe andu na tumahe uhoro NCIC ni yagwitire na ukiuga ndogotire ndonire ngatheti ni makunjita no ni ndire ndona summon na ngimera atiriri ngimandikira marua ngimera atiriri mutananjitari mwanake ucio wa kwaruto ri ucio raheana mitoka na nduthi na andu iri augire kura ciaga kuigana ni makongerera ngimera mutananjita mwambe mwite mwanake ucio ngicoka ngimera mutananjita ri mujumbe witagwo Mwalimu ri augire ukorwo we president hindi agency yake uragiria na 5,000 mutananjita mwambe mumwite ngicoka ngimera mundu witagwo Dani wa Nyamari augire ni magucokaniria nduriri ciothe na ruto magithere nyumba ino itu mutananjita mwambe mwite mundu ucio mundu ungi witagwo Karifu ri aririe kuria Lamu akiuga gikuyu kiingatwo kuu gitikwenda kuoneka kuu mutananjita mwambe mumwite no nie mutingijita na mutietete andu acio ni maugite ni maritie maundu ma gucungira ngui na makuga githurano gikaio mundu ugwitwo Kamuketi ri augire mena formula yo ria rutwa gwathana miaka 24 moyo wega katiba ya Kenya yugite wagirwo gwathana miaka 10 na ndungithie makiria miaka ndarietwo ngikira mundu ucio wetagwo Kobia ni wa Meru utananjita ngira wakiria kwa mwandikira marua amwire uko ni wenda kunjita ri utananjita wambe wite andu acio warikia kumeta coka unjite tondu nie ndaraia gucokia miario yao ati marauga githurano ni gikuyo na ni kuga Mwai ari ni gukurehe thina koguo utananjita njokie miario tondu nie ni ndacokageria ri wambe omete koguo wetwo matete tondu guthie acha ndiguthie eta acio anjita ni ngathie atete acio ndigathie menda kunyita ri ndi guku tiri kundu thiete mucio wakwa ni moyo rutwa na guku
Kaja no ka guku, Aminia no ka guku, Hajia no ka guku, gutire mundu to hali ajikaraga. Wa munyoro gwakwa ritwa no ka Kaja no ka gutire handu matoe. Niona matiko ndi ko njoheria barabara kwa Njogo Kibakia. Akoni ndimoke guku muci kwina CCTV negetha magiuka gwikora marenda gwika cimurike. Na CCTV nturarikirie kumenya kindu kia bata muno. Muno. Tondu ndeto ici irekire Central Police Station iramenyeka ni undu wa CCTV. Ndeto iria irekire kuria Mbagathi mwanake ucio uroragirwo irekire ni undu wa CCTV. Ni ngwenda kuoya mweke uyu kuria andu mundu wothe ungihota wa biashara mutongoria ona mundu wothe ona murimi ugerie wakuikire CCTV. Ngari ni ciakuikire CCTV. Taru ni ona mangingira haria hothe mangingira na manginjika ciothe ni ikurekondo. Ngari ciakwa haria hothe ni thiaga gutire handu itari nacio. Tondu uria turona rutu agithie no nginya wibange wega kurekondi maundu maria marenda gwika. You know? Taru mendaga hindi yo manyite mena gwikira ngari ciakwa micinga mauge ni ngoragwo na micinga. You know? Mauge ni ati ntukoragwo na micinga na bomu na maundu ta macio niguo mendaga gwika macoke moe kindu hihie nigetha hihi manjike uru niguo nderirwo ni thigari ciario kuu thiini cia nyumba itu na gacokeria andu a nyumba itu ngatho. Maundu maria mothe bangagirwo ndaraga njugwe. Taru hindi yo mwiki no muthigari wa nyumba itu wajirira kubangitwo. You know? Ria ndatumirwo mundu wa guthukia kiama giakwa uria watumitwo amenye uria kiama giakwa giguthuka. No mundu wa kuu kwanis wa nyumba itu wangunyeire. You know? Koguo ri njiri andu a nyumba itu ni njoketie ngatho haria hothe muona ngibangirwo uru. Haria muona atongoria atucera makibangirwo uru. Haria muona nyumba itu ikibangirwo uru ona mari wira-ini mugacaria gacira mukahakikisha ni twamenya nigetha twakihota kwigitira tutikahithukirwo tutoi. Tukurikia na maundu meri your excellency budget ni iragetemanirio bunge na turerwo riu ino ni pro mwananchi ni ya guthaitira mwananchi ati gutire magoti meru mararehirwo thiini wa finance bill ni njui ni hotete kumithurima ungiuga ati horo tiriri gatonye budget kwanza ri mbeca ciothe irekerirwo state house cia wakira Ruto manyumba na maobici na cia guthie micemanio iria ingĩ irekerirwo kwa National Intelligence Service nicio Ruto arutaga nicio cirathiũrũrũka na Mr. Yesa akiheaga andu kahũa ri twahĩtũkĩtie bilioni 7 irekerirwo 2 icio 5 nicio turendaga handũ ha gũthiĩ gwakĩra Ruto nyũmba nona gĩthomo ri today as we speak ri mwana ũmwe wa secondary agĩrĩirwo nĩ kũheo 22,000 itwarĩtwo 11,000 11,000 nicio cirathiũrũka gũkũ ikĩhakaga andũ. Budget ũyũ wothe gũtirĩ ũndũ ĩrateithia. Ta rĩu no ngĩrora barabara cia gũkũ gwitũ ri cia mau ri irekerirwo tũbeca milioni 50 milioni 60 gũtirĩ wĩra ingĩruta tondũ na andũ acio maraka bara icio ri mbeca iria marandai thirikari nĩ makĩria ya milioni 50 ona mangĩheo ciringi 50 ri matingĩcoka. Mũndũ ũrĩa ũrekerirwo gĩtĩ kĩrĩa kĩarĩ kĩa ndĩndĩ ri wĩtagwo Gatandi ri mbeca ciothe cia barabara irekerirwo kwa Nyanza kwa Jaruo kuu mekerirwo mbeca ũguo gũkũ gwitũ gũtirĩ na mbunge ya itũ no rũhĩ marahũra nĩ ũngĩramonire kũu mbunge no rũhĩ marahũra gũtirĩ kĩndũ gũkũ gwitũ kĩrekerirwo ona kwa Ruto Rift Valley no kũrĩra mararĩra nginya mbaru cia Ruto arametire kũmahoreria kwao gũtirĩ kĩndũ gĩkĩrĩtwo. Mbeca iria ironganio ciothe ciĩkĩrĩtwo obici ya Ruto obici ya Yesa na obici ya Felix Kosgei gũtirĩ kĩndũ kĩngĩteithia na gũtirĩ bara igwakwo nĩguo ndakwĩra Gatonya tũrĩ ũguo nawe ona ini magĩũka matũrĩ nĩ irakwo rĩu mũini agĩkwĩra bara nĩ irakwo na we nĩ ũrona na maitho athire bara irakwo. Ta rĩu tũrarĩ handũ na haha hagwĩtwo Kĩrĩnyaga bara ciahĩtũkĩtio kũu hĩndĩ ya Uhuru nĩ ciarũgamire tũrarĩ bara na haha rĩu Mũruti nĩ ciarũgamire. Finance bill he nyamũ ĩrathondekwo ati KRA ĩtĩkĩrwo ĩingĩre bengi yaku ĩingĩre thimũ-inĩ yaku nĩgetha rĩu ka M-Pesa karĩa ũtũmagĩra maitũ guo Gatonya rĩ atĩ arĩhio igoti rĩu rĩarĩhio rĩ nĩguo ndĩroragia chairman wa KRA ĩtagwo Nderitu Mũrĩithi wa kũrĩa Nyahururu rĩ yamuria we Mũrĩithi ũratũtindĩka tũrĩhe igoti sawa nĩ tũrakĩrĩha rĩonganio rĩ rĩtiraka barabara rĩtirekĩra maĩ rĩtirekĩra thitima rĩtiratwara ciana cukuru mbeca ici nĩcio irathiũrũrũka gũkũ na Yesa akĩheaga andũ kĩgũraga mboco na noe rĩu icio nĩguo wĩra tũraruta. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩ Gatonya itagũconoka ũrorete ũguo gũtirĩ wĩra ũkũrutwo ona mũnini
wirore wikuru wa siasa mbeca ciothe cia thirikari nicio irarutwo akoya nicio irahewa andu kuria State House. Ni uronire mujumbe wana Nakuru Town West ndiu kana uramwonire video ini agikatia akigaira andu mbeca iria marahirwo ni Ruto mundu 10,000 riu ciru wirore arutwo Kenya wa kuhaka andu marari ku andu 600 maraheo mundu 10,000 icio ni milioni 6. Okay, na mwabunge maraheo mundu milioni abunge ni 11 icio ni milioni 11 MCA maraheo mundu 100,000 hau hothe rwahuthira milioni 20. Yeah, muthenya ucio ngiri andu aya kanitha wa Idi ni mokite andu 1,000 makeheo mundu 100,000 milioni 10, you know. Riu wira uria wikuo riu State House ni crime scene, ni mbeca cia muingi ikio igithambagio ikihakaga andu, na ni uronire mujumbe ucio etagwo Harama video akira andu araina 500 aramera ici munene ana muri araji mundu 10,000 bia ici ciothe ironganio cia finance bill iria andu marariha magoti nicio Ruto na Kindiki mararuta nicio marahaka andu nacio nigetha ati magacokio 2027. Koguo ngwenda kwira andu atiriri mamenye atiriri haha hatire bururi ni guthira urathira ni kuboro uraboro twaga kwirutira tuoye kura tuingate andu aya bururi ni guthira wathira na ndugacoka ringi kurugama na koguo budget iyo ri gutire kindu guteithia Kenya, you know. Okay, no horo wa ihaki no ria mbeca iguthondekwo ciume inengerwo Ruto na mundu wake mathiururuke. Ta riu nguri atiriri Gatonye deputy president mushara wake wa Ruto igoti ni ciringi milioni 1. Mundu ucio kuma oya gite kiu ri ni mieri 10 cio ni milioni 10. O muthenya araheana ciringi milioni 3 every day, aheanite makiria ya ciringi milioni 700 arutite ku mbeca icio cie budget ini reke ngurie umenya andu ana maraku andu a Kenya wana makithiruka guku iwe ni empowerment tureka riria Gachagua ari kuo ri niguo mwana kacio aye kuyathite kwira andu hakabete makimugiriria riria Gachagua ari kuo ri ndaheaga andu mbeca ni utagire mbeca ndaiyaga ndingiamaheire mbeca iriku Gatonye ni yana mbeca cia kuheana to ndiyaga na ndire ndaiya ndikaiya nguria atiriri mbeca ici irathiururuka na Mr. Yesari itire budget ini mushara wake ni wikaide mbeca iria heanite ri ni milioni makiria ya 700 mbeca iria rutite ko. Okay, uguo niguo andu a Kenya magirwo ni kwiyuria ukirwa ati andu aya ati maroka empowerment ati ni andu maroka guteithia wiyuria ati we mu Kenya mbeca ici irauma ku mushara wa mundu no wikaide ni mbeca citu turaruta iriku ciumite ku mbeca icio ciothe mbeca icio cire budget ini mbeca ici ni iria irari cia thibitari mbeca ici ni iria irari cia githomo mbeca ici ni iria irari cia kahua ikahitukirio obisi ya Ruto ikahitukirio obisi ya National Intelligence Service mbeca iria itwaragio ciuria igacoka ikarutirwo hau mukareherwo na no nyu muraruta no mbeca cianyu no nyu muraruta magoti maya no muraruta inyuothe Kenya igacoka ikareherwo andu anini. Andu aya ni marakuwa andu a Kenya na wana magitwira ati ni empowerment mareka na ni mbeca citu maraiya magacoka makarehera andu na gutiri mundu to mbeca ici ni kuyo cietu tondu mundu we mushara wake no wikaine na mbeca ici itire budget ni gutiri mbeca cikiritwo budget cia empowerment ni mbeca cia mugira iyo waiga bururi ni guthira wathira no mukiingira kana actually mwaingira we deputy president waigire bururi mwakorire uri o muthiru wari thi bururi no ruthiete thi nginya maita 10 haria wari tondu mbeca ici ari nini gutiari kwega tondu kwari na mathira maingi muno ma covid na mara mangi twari thi muno. Riu ningi twoka ri tugikira ngia riu ya wici riu ningi twi handu horu muno makiria ya haria twari tondu ni wici mutheri urathie ngurie ati Gatonye Mwai wa Kibaki turahire githomo kia bure Ruto yake nini ri riu ri ciana cie mucie nyamu arauga ati andu matari na plan ciake ciothe ni iraguire university financing model ni iraguire yasha ni iraguire na arauga ati mimi siwezi peana kwa watu hana plan zake zote zimeanguka. He has no plan, he is a clueless person. Ali mundu tu muhuri wa biashara wa kuhuthira gitike gucaria biashara na gwaka mabiashara make mundu ucio ndari na plan yone mo gutonyia twanyie plan yari nayo tondu maundu maria mothe arehete ni maguire riu ri ni wici mutheri urathie na mbere na nyamu yo empowerment ni ngwira andu a Kenya na andu aitu gutire wici urugite ucio tondu no mukiuria mundu ucio ni hindi arokire ahairwo gite mieri 10 mbeca cia araruta ku ni atwire kurira uguo. Yes, turikie na ndeto yuma ngatheti-ini umuthi uhoro wa matharaita ma Kenya gukorwo makihuthirwo kuria
ni RSF kore bũrũri wa Sudan ĩno nĩ ndetera watwĩraga nĩ ndaugĩte gatonye ngiuga William Ruto nĩ anyitanĩte mũndũ wĩtagwo Hemeti wa kũrĩa Southern Sudan ũrĩa ũrathondeka thirikari ya maigĩrĩra akĩenda kwĩhutia thirikari ĩrĩa ĩkuo na nĩ mahũraga biacara ya thahabu na William Ruto na arehaga thahabu gũkũ ikaukĩra Kenya igathambio igathiĩ Dubai nake Ruto akamũteithia kuoya mĩcinga agĩtwaraga Sudan kũraga ciana na atumia na ndirarigwo Ruto nĩ kĩoragia ciana tondũ warora rĩ kanitha yake ambari ciana ciacinirwo arĩ ndeto-inĩ icio ciana cia Gen Z iroragwo nĩwe mwene ndeto icio rĩu rĩ arateithia andũ a Southern Sudan na mĩcinga kuma Kenya na mĩcinga ĩyo nĩ ĩronekire na nĩ ndaugĩte ngĩrwo atĩ na Musalia akiuga atĩ nĩ maheni Gachagua nĩ bitter mũno tondũ nĩ arutirwo gĩtĩ-inĩ he is bitter, that is why he is talking that way, there is nothing like that today mĩcinga ĩrĩa akorirwo ya Kenya bũrũbũrũ cia Kenya bomu cia Kenya guruneti cia Kenya tondu arehaga gold akarehera Ruto akanengerwo mĩcinga ĩrĩa yumĩte Kenya ĩtũmĩtwo South Sudan nĩ eroraga ciana na atimia koguo rĩ Ruto tukĩmũria ũhoro wa gĩkuũ gĩa ciana citũ kĩa Gen Z ona gĩkuũ gĩa ciana na atimia a Sudan thakame ĩyo moko-inĩ make tondu tigenewe ciana icio itingĩrakua tigenewe ũretĩkĩra kũneana mĩcinga nĩgetha aheo thahabu na ndakwĩrire mũndũ ũcio mũndũ wa biacara ndarĩ na bata na gwatha bũrũri ũyũ gũtongoria endaga gĩtĩ athũkũme acarie biacara na ndarenda kũmenya kana thakame nĩ iraitĩka kana atimia nĩ marakua kana ciana nĩ irakua bona one mbeca nĩ ciekĩrire mbere na nĩetĩkĩtie mbeca mũno na mbeca icio nĩcio ararehe kĩrĩma nĩcio aragũra mbunge aitũ nacio na ini aitũ koguo abunge aitũ na ini aitũ mwakua mbeca icio cia Ruto ona nyume na thakame ya ciana cia Southern Sudan na atimia tondu mĩcinga ĩyo nĩ eroraga ciana na atimia thĩinĩ wa Southern Sudan na nĩ rĩu nĩ aratũrehire athara tondu macani maitũ marĩa marathiaga Sudan nĩ mararũgamirio rĩu macani maitũ makomete Mombasa mũndũ nĩ atũrehire athara nene mũno ta bũrũri na tũgacamba mũno na tũgetanio na ciĩko itarĩ njega cia gũita thakame no niĩ njuge atĩrĩrĩ ndarora rĩ ũrĩa Ngai erire Kaini oraga mũrũ wa nyina Abel William Ruto ciana icio ũroragire cia Gen Z ciana iria citũ wacinire Kĩamba ciana icio ũroraga na atimia kũrĩa Southern Sudan ũthamaki waku ũkũhũrũka na wĩtĩke na ndũkawona rĩngĩ nĩ ũndũ wa thakame ĩyo wĩnayo moko-inĩ maku na mwandu wa nyũmba itũ arĩa maranyitanĩra na Ruto gũkunyanĩra rũrĩrĩ rwitũ na kũmũteithĩrĩria gũita thakame na gũtongoria na ũtongoria wa gũita thakame ndĩmere mũcera na mũkũndwa kũndũ kagatake na inyuĩ cuma ya nywĩrĩ riko nĩ maũndũ macio mũratwĩka nĩ kũnyitanĩra na mũndũ raita thakame ya ciana na atimia mũmũtũgagĩrie mũkĩmũnyitagĩrĩra mũkĩmũgocaga mũgĩtũraga ũrĩa arĩ mwega rĩrĩa ciana citũ nĩ gũkua irakua rĩrĩa ciana irakua Sudan rĩrĩa atimia marakua Sudan ona inyuĩ kĩrĩa gĩkũmũkora rũcamio rwa mwathani rũkĩmũkora ona inyuĩ mũtihonokera ho reke tũkinyie hau mweshima no gũrĩ na kaũndũ ndakũgweta kana ihe niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ ingĩenda kuga no kuga kwĩra andũ a nyũmba itũ nĩ thengiũ tuthiĩ na mbere na kwendana twĩmenyerere mũno mbeca ici cia Ruto itigatũgayanie akunyanĩria rũrĩrĩ matigatũgayanie tũikare twendanĩte ũrũmwe witũ nĩguo hinya witũ tutwarane thabarĩ ĩno no gũthiĩ na mbere na gũcera matũra-inĩ na ndoka mũkanyamũkĩra ũrĩa mũnyamũkagĩra nĩ ngenaga niĩ ndĩikaraga ngĩmũheaga ndeto ciama niĩ gũtirĩ hĩndĩ ngamũhenia gũtirĩ hĩndĩ ngendia rũrĩrĩ rwitũ gũtirĩ hĩndĩ ngarũkunyanĩra niĩ nĩ ndeheanĩte na ngehotha kũhonokia nyũmba ĩno itũ ndĩkaninwo na koguo niĩ kĩrĩa ngũria no mahoya mũnyitĩrĩre na mahoya mũndirikanaga hĩndĩ ciothe Ngai ahe hinya ahe ũmenyo ahe ũrũme ahe ũcamba wa kũgitĩra nyũmba ĩno itũ ndĩkaninwo nĩ William Ruto tondũ twaga gwĩka ũguo twĩna mathĩna maingĩ actually tũtanarĩkia he ciũria ngugĩte nĩ ciorio mũndũ ũkugĩte gavana wa Nairobi kana gaka nĩ kaũndũ mũrabanga na mũgagabanga atĩa Nairobi nĩ tuonire thĩna o rĩngĩ twehokire mũndũ tũtoĩ ũrĩa twehokete Ruto nĩ twekire mahĩtia maingĩ mũno gatonye mwanake ũcio gavana wa Nairobi twamũheire gĩtĩ kĩa gavana tondũ twamũheire kura cia nyũmba itũ 500 agĩtũgarũrũka nĩ ahatĩrĩirie nyũmba itũ mũno na kũmenyarara na gũtũthĩnia andũ a biacara makahũrwo andũ aitũ makaingatwo nyũmba ciao ikamomorwo gavana ũcio no nginya tũmweherie na nĩ twarĩtie na Kalonzo na nĩ tũgũcira nake na nĩ tũiguithanĩtie
nigetha tukorwo tukisupport candidate umwe okay na ndikwenda ndiguconoka ngiuga ni tukurwamia candidate wa nyumba ino itu thini wa Nairobi mundu wi ruo rwa indo mundu wi kuramata mundu wi ucokaniria indo na mundu wi ni uru guthukia indo cia andu tondu mwanake ucio wi kuo ndari kindu Nairobi niki atarona indo cia andu ta cibata timo biashara ndo ibata wa biashara koguo kiama gitu kia DCP ni gikurugamia governor Nairobi wa nyumba itu na ni tugu support ni andu a Kalonzo na ni tukuhotana tondu gatagati ga kura citu ni cia Kalonzo na cia Baruhia tuonganiriria ni tukwaraniria gitikiu ni tukuona na tondu ko tukiaria na andu a Baruhia na Ikamba ite icio kia governor gia senator women rep ni tukubanga na tuiguithanie no gite kia governor kiu ni trade DCP oe na muno tukorwo na mundu wa nyumba itu mundu uwiruo rwa indo tondu indo iria nyingi cia Nairobi no ni cia nyumba itu koguo ni tukwenda mundu wiruo rwa indo no ngihota guciigitira no ngihota kugitira andu itu kire kia muthia he mundu wa nyandikira message ya Joria former Chief Justice Maraga ege kudini kenyuka na turaigua akiuga Ruto ainuke no ndokete haria turi oka ni tukumwamukira ithuĩ tutire na thina mundu wothe urenda Ruto ainuke ni witu you know uri urenda Ruto ainuke kuma ngoro not na miromo tondu kuri aria marauga inuke na miromo no ngoro ciao ni Ruto thiini ni miromo tu no ngoro biu wathikiriria mararia ngoro ciao ni cia Ruto acio tutire ndohoro wao no Chief Justice Maraga twamuthikiriria ri uri araria no ria turaria ni iratwarana koguo angioka tunyitanire tutire Raila Odinga ngigoka thutha-ini Raila ndigwiciania no ndimwitikie tondu no urakunyanĩire andu a Kenya no urendirie agency arahagira nda yake riu ndaragiriria andu a Kenya andu no koragwo maroragwo akirite no kuri araria kanwa gake ni kaihuru irio ndangihota kwaria ni ndigimwitikia andu aya tukoragwo nao hino mamwitikie no ni ndigimwitikia na ndigimwehoka na ni ndikuona tofauti ya Raila na Ruto ni kindu kimwe na nikio maranyitanire by the way no ko twathurire Raila ri uria Uhuru endaga ri angianyitire Ruto ningi manyitane koguo tutiare na munyaka tware na mutino tware na mutino probably uria tungia kiuga cia kiri hitigiri imwe magego ria ngitari ithuĩ tukioera magego rimwe tukeuria kahi tungioete hindi ni tari magego tondu no ndingi turia turire muthenya umwe niguo ndireuragia muthenya ungi ndireuragia atiri riu tware na hitigiri ya imwe ri magego ria ngitari ko hi ni twaranirie na Uhuru ri ndeciria utuko ni twaritie ri tumwe yari kiguru ko ni twaritie ri gwiciria Uhuru ni onete akona ici hiti ni igire imwe magego ria ngine kibogoyo hi Uhuru akona ni tari magego ri anga ni njega ndingitunina ko ni twaritie hihi ri hihi no korwo tungioete hiti tari magego no ni ndingimwitikia achiere ndingimetikia andu aya twina o aya so far ri no turamarora nao they careful they careful muno gatonye muno tondu mahitia maria ndekire ni manene muno na ni maturitie nyumba itu na tukona thina muno ta nyumba tingi afford to make a mistake a second time no nginya go be very careful koguo na twina turamathurima kahora Ngai atuteithie atuhe umenyo atuhe ugi atuhe discerning spirit tumenye view no tungitwara na thavari utangigaruka nyumba itu tugukinye hau thengio muno mwiroreri thengio muthikiriria witu we watomukira kwitukira Kameme FM Kameme TV tugacokeria ngatho ni undu wa unyitaniri waku rucini rwa umuthi reke tukwendithirie muthenya mwega kuria wathie kumatha turahoya Ngai nigetha ukirime kuria kumagia njitagwa Tonyo Wambugua imwe kwa imwe kuma mucii wa Karen. Thank you so much. Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a